Good afternoon, good afternoon. Magitogoreto vya mudhenyo mudhimetago St. Joseph Choir. Huyu ni nani anaponya magonjwa? Huyu ni nani anaponya viziwi? Yes tu. Good afternoon da hinya nyana nega 13 tujitagwo Joy wa masherego kune kwa Inoro FM. Ate huyu ni nani ni oyo Maera toa kujia muno. Maera ni mwajigwa pio. Labda tuwake na muno. Asante sana, karibu sana Thank you my dear, asante sana. Ndio tunafanya introduction. Simu ya mwisho we mwega. Hello. Yes. Habari. Yes, njema sana. Nzuri sana. Aha. Aya. Metha inaita mohoro twina anti Fidelis wanga. Weka baba. Metha ina digital twina gitau wa Meroni wa digital. Narudi na jeshi langu la wokovu. Joroga wa dodoli. Weka baba. Maito da kolia odalime. Na korwo dole da werigere. Maito wega umaga na musi. Todo baba kire itare mugima. Ana mwana wandigwe githaka-ini. Atoe na kuria guthie nako. Todo indo baba iria watutiire. Desire aganie aukaga. Baba kwire okidigario inele. Baba ne wandire veroine. Baba dikariganirwo niwe. Todo na aigeire kwimere. Doiria watigeire ngiria no thina. Aga aukaga tathia. Baba munyinyi uria watutiire. Aigaga keona warega ngaria. Tuirire turumirire makinya. Ukamia gituika muruti nyenye. Andu a ruthanju ruririe mburi. Rwatuikire rwakuraga gamburi. Baba kwire ukidigario iniruri. Baba ne wandigire veroine. Baba dikariganirwo niwe. Todo na aigeire kwibere. Mukua Samson githiria rikina gacuma. Kaiya murathi. Igegora ng'ombe na ndigithie wega. Iragwo no tukumugiro njurie. Noria kerwo rumirira makinya. Dang'atha ngathia ngarutirwo thigo. Kenethi wa maitu erigite kwaria. Korete mugunda wake ũrĩirĩtio. Agĩthecwo cindano ya makiure. Na Herode akĩũraga marirathi. Baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru. Baba nĩ wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ na waingĩire kwĩmbere. Ũrũga Njiko aroka atĩa brother? Amania thondekete mũtharaba. Nĩguo mũrendekagia monago. Ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari. Rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ-inĩke. Amania thondekete mũtharaba. Nĩguo mũrendekagia monago. Ũrĩa ũgathiĩ magũrũ atige ngari. Rĩrĩa njũgũ mekagwo thĩ-inĩke. Baba wakuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru. Baba nĩ wandigire werũ-inĩ. Baba ndikariganĩrwo nĩwe. Tondũ thĩ na aingĩire kwĩmbere.
Geithiria Gatinga na Wajeni Brothers. Alright, thank you. Etagwo mundu gwitwo The Late Sam Kinuthia na remix ithaka muno makiria gekwo ni mundu witagwo wa ithaka wa Jenny Robert witagwo baba wa kuya ukune koino ni mucio wotu ginota na thaa 4 na dakika 18 Akorwo ndure jetagwo Joy wa Mashere. Good afternoon. Yes, kama nina ku good one kama kawaida kama Java. Jomo Wanya Dhira, how are you doing? I'm doing better than yesterday. I see you. You saw me, you see me, you saw so soon. I have shown you. Soon don't you? Don't it? Uga. Ndugada here turugutuke ni gukiguma mundu wa Ngai ni ujuke na mudi njega. Arandire akagigwire. Yes. Aiwa ni ogomo. Aiwa ni ogomo. Arandire na mudi mwega. Koguo no ngiuko no tari mudi mwega ri. No tumenye ne tungika bara ine karibu sana. Asante sana Joy. Yeah. Kwanyu kwero atia? Tiri na uru. Wanagutuku ina thai mwingi muno makeria. Yes. Wamukire ngeithi cia kuma kore gwitu gicagi kia Nduberi. Ndagaithika ni magaithikio na. Mambo iko chonjo. Right. Kila kitu iko salama. Asante, tunashukuru. Na thayo muingi. Na maundu maikoro makiumiritio oro wega. Yes. Tujiguite kia madaya. Undu ufatie kuigua. Ehe. No rere. Niki kurathie. Kai. Mwana wetu Kingati Stefano. Bado yuko pokea salamu zake. Okay. Mena Onesmus. Mena Onesmus. Na kabithere. Okay. No maraire bu. Ruciri marokire bara. Niki guthire. Riu re. Niende la kwela. Kingati. Urenda kuneana kwa ngoma. Aya no kwa ngoma niki. Arauga atiriri. Yes. Ati Kingati na Java mena kabithere. Jama ya kumurutithia wira wa Wainga. Okay. Niki kurathie. Irari makiinuka ri. Marahae jakwo. Aha. Okay. Me matatu-ine. Oh. Yes. Matatu ni wera hijackirwo. Matatu ra hijackwo. Okay. Marumite kifarua menau. Mena Onesmus. Onesmus. Sasa kufika tu bypass. Kila mtu chini. Aha. Wakola. Wakatoleswa nguo. Hatukutoleswa. Lakini mbunduki. Kumbwa kupwa. Ndela kwelani. Tulutuletio wela. Meisire. Hado ha koma hijacker na mama yele. Marama twalire site. Tukologete kologa. Tuakologa wakia. Tumekologa. Tumefanyishwa mjengo mpaka asubuhi hadi Kingati. Marahigirwa maitho baratoro site marara magikoroga mpaka wa mama ali amala ale ya watumia ai mara ile bagitolukela ai wana muno mekola mionoku iwara dio kwa ngoma miako ndalutile ndira miaka 20 ndamelutokoloine kamara kaganja hanamu kora kagotuko sio magono olimu wigie muno ndaba tinamenya kuria maraire tondu 11 mundu acokia ke ona matiramenye kuria marakaga haria mara hijackirwo homa cokirio nie twakite kou tulakaga ni kwa ngoma kolako tuko Onesmus kou ne korakuo karibu sana. Asante mama. Ne tunacokereria na mama wangae mama getao arena timu nene enda ginya andu amoko kanite turacoka nake kabisa. Etagwo Mwastiru bado thakamuno makiriro etagwo sema wawe ndo thaa 4 na dakika 21 tunakuja na mama Gitao. Mwasti kadetari nakara moto sana kigo wendo ni demo idhano kwire ino gotire mondo thuye kwendo pendo tomaga mondo agesiagago watingiria roka imangoro thayo sama wa wendo ni gokia wana utenderu njaga kende yunange ora kisinde na iromo ciaku onyende tuturi ogwo twendanite Kamoko
kamukori no kaire tukega na uguo tikuga tendo ikwenda wendo wakuone agatanjoi makiria rire ngukuona githioma sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kende yunange ura kisinde na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Riswa saidia baba ironirio kiroto hiki wito ngari ciumanite thutha mirongo aini na tongoria mega tukenya okite kuona kio ithanio nawe sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Karoya Wanyawera geithania Boston muno uragemetio gathakara wega yena niende na thuti gucaina arugamiriri matwiroreire gwikira uira ni watuika wakwa sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kende yunange ura kisinde na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Faoro Panyina wa Redia Dara Squarewote Wikina guonira horeire wega Etereire mbuhujia na mitwa Kisibura ididina ria marigu Mundu wakanja thiga ni arugite Sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Kariuki wa Githaka Kirinyaga no kwega kamukori no kaire tukega uguo tikuga tendo ikwenda wendo wakuonde agatanjoi makiria rire ngukuona githioma sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Sarafina Sari Thank you muno tutembee Kenya na Sarafina Safaris etagwo mwastiri brother kamuno makerero etagwo sama wa wendo ni gukia wana geithania githongori utenderu de yunange hore kisi na iromo ciaku aratukinyiria wega thaa 8 na ndagika 26 na kaida tigagiri muthenya wa umuthi nitukwiririe ati no nginya turi kunengereria mundu ugwitwo Mama Gitaura ndona kure mwena wa Facebook live maingia tena sana ni muretie na mundu ugwitwo Mama Gitaura na njira nene muno makiria umuthi twina Mama Gitaura twina Gitaura wa digital kana Gitaura wa Meron no ukoro gitutwara live kure mwena wa Facebook na yo ukoro gitwa to clips 1212 ndio tukao tukinyita mundu ugwitwo onunga gata gitoero ate keria getharikia ate nakuana Ozia Ozia kama ingia yako ile sema mambo imagine. Ubaterere. Teneto ahora na tai. Nore utora urona yako. Tekene ke yako. Mwana yake ne robe amenya gwithamba. Ngata hotete dira. Tata tigana. Kaza ka studio. Eni. Nagodi. Kedavi yako. Gore akamivi kakiri ni kama fili
ndakona oimwo nĩ ngoma we kĩndathi gĩakwa kĩndathi gĩakwa nyagũthiĩ kĩndathi gĩakwa onomie kĩndathi tũgĩthiaga mũciĩ wa nduka-inĩ mũno nakorwo nĩ nyonata mũtumia wake nyendaga no niĩ ndimwendaga tokĩndaga maũndũ macio tondũ ndĩ na kĩndathi gĩakwa atĩũra makĩo nĩ mirika mirika nĩ kĩmũkorogo kĩrĩa kĩa mũtu wa ngima nowe wĩ kĩndathi gĩakwa nyagũthiĩ kĩndathi gĩakwa wĩ kĩndathi gĩakwa ũka ũnomie kĩndathi atĩ kĩndathi gĩakwa mama gĩtaũ na cibũ waitũra ritũ mendago maromie kĩndathi no we nĩndagũkania kĩndathi-inĩ gĩakwa ũkana maromie kĩndathi nĩkĩau nyagũthiĩ kĩndathi gĩakwa Chagwa Magĩtaũ. Hi Magĩtaũ. I'm very fine. Ĩra mũingĩ mũno. Aroka nginya na kĩndathi. Atĩrĩrĩ. Kakwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Mũciĩ wa Tigĩnotana. Na nĩ tũgwetereire mũno makĩria. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona naniĩ. Na nĩ ngenete makĩria. Magĩtaũ tondũ nĩ njũĩ wa media maikio ũngĩmĩgucia ũguo gũkuhĩrĩria rĩ. Ndigĩogoroki. Nĩ wewe ira. Magĩtaũ no. Mama Gĩtaũ. Akĩrĩ mama witũ. No ũngĩ. Mama Gĩtaũ nĩ mama wanyu? My uncle. Is that a true story? Oh, yeah, oh yes. Yes. Tũtihananagia twaragia matũiregi. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwekania na Mama Gĩtaũ? Mama Gĩtaũ, nĩ tũmaũndũ tũigithĩrwo na nginya natharĩirie nyũmba. Ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ story ya mayama. Akĩrĩ ũhoro wĩho. Seriously. Gatheka ngiĩte mani. Andũ makiugaga atĩ ti ũhoro wa ma. Ĩĩ nĩguo kũrĩ. No njĩgĩte mũndũ ũtarĩ mama witũ, gũtarĩgua nĩ mama. Nĩ Mama Gĩtaũ. Mama Gĩtaũ. We wĩ franja wa Mama Gĩtaũ. Ngode franja wa Mama Gĩtaũ. Na ũragĩtanio na Mama Gĩtaũ. Kamwana kanini kerũ. Atĩrĩrĩ, na ũragĩtanio nake na nĩ agwĩkarĩga ũru kaĩ what happened? Rĩu rĩ, ona akĩnjĩkaga ũru rĩ, nĩ mama witũ. Wona Jomo wa Nyathira rĩ, ndangĩtuĩka mama witũ. Nginya ona na kĩhara kĩega. No anyita. Na tũkĩaragia tũme mũkana, ũhoro wa kĩhara gĩakwa nĩ kĩarĩrĩirio kũndũ gũkũ, gĩtiganwo nakĩo, sawa? Gĩtiganwo nakĩo. Ĩĩ kabisa. Rĩu mũndũ ahota gũkĩhutia kararĩre. Mama Gĩtaũ. Franja wa Mama Gĩtaũ. Franja kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Ndeia. Wa Ndeia? Wa Ndeia kũrĩa gwĩtagwo Gĩcungo. Aya. Nairobi wageria kĩ? Nairobi. Tondũ nĩ ũgiĩte andũ mũno. To wetha mani. Nĩ wethete ũru. No wetha mĩaramano. Ũragetha mĩaramano na mama wanyu? Gĩtete nĩ nake mama no ũranjĩra atĩ ndĩkie cukuru andehe Nairobi. Ndarĩkia kanjĩra njikarage gĩcagi. Nĩ egũgwethangĩra na mũtwarĩre maratathi basi. Akarehe ng'aya wake. Atĩrĩrĩ, ng'aĩ nake. Oka Nairobi akamenya bangi. Amenya bangi. Agaga kwĩguna. Agacoka gĩcagi. Acoka gĩcagi. Ngĩkereha Nairobi kwĩna tũrũmbo twega. Twa we. Tũrũmbo tũkahiti. Kĩndathi gĩakwa. Tũrarĩa ĩ. Nĩ tũretio. Atĩ? Anĩ kĩgiragia mũthakĩre nyĩmbo ciakwa by the way, kamũtako mũndambũrĩte. Nini. Aca. Tũthakaga tondũ tũtinathaka thaa ici. Mũini. Mũini ũyũ ũkĩrĩirie. Tata Mũkami nake. Tata Mũkami. No anti witũ tendaga ndĩgune. Atĩrĩ kaĩ andũ anyu othe gũtarĩ mũndũ wendaga wĩgune. Nĩ tũrĩ andũ mendaga ndĩgune. Na nĩkĩo ũtamainagĩra. Mami witũ akĩendaga ndĩgune. Kĩo ũtamũinagĩra. Wakerwo kĩrĩ studio. Nĩ ikaranga mũno. Nĩ andũ ndatũrĩte mũno. Amba kũinĩra arĩa mũhĩngĩcanĩte. Ya marangia nĩgetha mone nĩ ndĩreguna. Atĩrĩrĩ tareke ngũria. Haya kwanyu nĩ Ndeia. Witũ nĩ Ndeia. Woka Nairobi gwetha waramano. Ndotha gwĩka mĩaramano. Na waina na wahiti ũru mũno makĩria. Na njĩra nene. Nĩguo theke, nĩguo nginya theke. Na kũrĩa kwanyu gĩcagi rĩ, Ndeia kwaria wĩra wa marĩ. Andũ arĩa makũhũra thimũ makwĩraga atĩa? Mauga atĩrĩrĩ, Franja, na tũkamenya atĩa nĩ wagũrũkire rĩu kĩama. Tondũ tũtiramenya atĩrĩrĩ. Kana nĩ ũgũrũkĩte, kana nĩ kĩheo wĩnakĩo. Rĩu marigagwo makamenya atĩ ndagũrũkire. Koguo nĩ ũgũrũkĩte? Ndiko ndĩ mũgũrũki man, nĩ kĩheo.
Kiheo gya kurumana. Kuina ndirumanaga. Ukaruma magita guothe no gacoka kumusinura. Miricio Ona ngituiria nowe unumaga. Na magita u. Akurumana ki. Ndigwa ura aranjira ati kinya ni nguma gwake kinya gathereria nyumba. Na ni ndikamwana kanini no kuinuka ndirainukire. No ngura ndirorire kuu muci ucio. Ai. Na karwa no gatuthura ngui muno online. Nikarehete bujo. Na njira nene. Tondu mwanake uyu ni mwanake munini kinya ni kurirwo araurirwo. Ukamuthariria nyumba. Na wambite kumuhenia ni ukumwethera wira Nairobi. Ndwamwetheie guku ndiko. Guku ndiko tamba gunjira guku ndiko Inoro. Nairobi. Ndumendaga ati. Ti andu ngi urika mama endaga atia. Takethurie. Family no ya nduri. Aya mama gitauri. Ina ndu igana. Ina mama gitau. Mama gitau. Ndaki na muka. Tatamuka. Ani agiciarite ena ihe. Ena ngae. Ena kona ngae, ena kona kahiti, na kamwana kageta okagere. Ka tu digwite. Na twi ho. Tundu hindi turambia. Atiriri. Ndakona muiritu. Ni ari muiritu, no muiritu akatutianagiria. Ya maundu nake. Family no ya gitauri. No muranagiria nake wega. Mundu atanagiria nake ni ngae na ni kuhuhania. Ngae. Ngae no ndoni agucagia bangi. Na ndari anyitwo ni sifu. Itura ri anyure na sifu. Ndage nyitwo ni sifu. Tona sifu ni ndatata jambi. Akijitira muhiki wake mwana. Tata jambi nake na tatamuka mi difference ha. Tata jambi na tatamuka mi. Runo na ru tata jambi ekete oguo ya hikite no kihiko gikirema. Agicoka muci. Sunu tata jambi. Tata jambi ni sister ya mama gitau. Oh. Baba anyu na getago. Baba witu. Setting ino itu ri. Naigua tadi na baba ni hau. Wito mosiene de ya tire ideo. Tutimakagia ni igoti. Tucoke hau. Athiri. Mama baba anyu mwanyu ndahikire. Mami itu. Mami itu akihigire atana naigua twi mucii. Weko taraigua twi kwaguka ngae. Atiriri. Uguo ndo ndira mama magita mwanyu niwe muru atakihigire. Aca kwa kuika atakiri kuru. Aca kwa kuika ti uru. Koguo we. Akiri gwa ithe. Tucoke haria baranginyo. We wi mwana muru. Niki? Tondu ariri urakora mwanyu kwao ukambia guvuruga family yao. Ndukona tari uru. Ndira mufuruga. Urakiruvura mama gitao na tata jambi. Ni ndaciarwo kwa ngae na guka ngae agora. Na turikana ni wega na mama gitao. No guka ngae arikia gukwo niguo mama gitao arambia guthigitha. Nigetha ndimweherere. Ani wesi no ndimweherere uguo. Hai. Nduguna tari we muru urafuruga kwa mamu wanyu. Itayukite kuonwo. Atiko furuga kona kune kuoni njui. Kune kuo njui. Mamu Mamu anyu arauga atia? Mami itu. We riu no tatagira mamu anyu? Turanjigete? We ni wotatagira mamu anyu? Ni kindira mutetera. Tondu na mami witu. Eku mucie. Ni agituciarite. Guka ngae ni akua tuikarite wega. No riri guka ngae akua ri. Mama gitau ndarenda kuona. Mami witu meku mucie. Mama gitau arenda atia? Mama gitau arenda atiriri. Kagunda gaka ka mama gaka guka ngae ri. Akehuririe gegothe. Nawe. Anagua kinya magori ni akarengete already. Ngathiete. Na yo kuga atia? Nani gathi gamba gakahingithia. Kena kushoni. Ni gamba garehe bunjo muno. Ana ndiga ngairwo ndake nda mami akigae. Ni ngukihangia tau no ngande muci. Haria maguru-ini arengete ringi. Tutoguo ati uguo na tuhikiaga ndiagekirwo ati anga mucere njohi-ini ana ndarekirirwo na nyama ndiko ko ni fuata maundu macio ni kuigua ni arehe thina muno athekau uguo ati ni karekirirwo mucere bia ciothe igathie itikumuteithia na itiguteithia andu aria me mucii aguthii guo nginya kuguna nginya ngae wake ndu no mutheo ni atugia ya mugia by the way ni amugia ni atuthumburite muno riu ngae at any given point ni muri mwacemena ngae turakiri nake nginya na muthenya ungi Endo no ndatharirio nyumba ri ngae arakiuga ati kanyumba gakwa ati niko kiaga kiangiria haria ndirona anikitwo handu ikarite o no ru mundu ucio ri kanyumba gake ona niko kahana gitara gia kikiroi kayo gukirumana ari mundu mwega uyu ngai mwana asa niwe kanyumba gake niguo kahana na ndaratharirio no gakwa ni kanatharirio we ni muciarirwo na mundu ungi nyugwitu nkare we man soro we urarua bara ya one man ni ndikire ndeika no rama vuruga othe kiriu
tume kwa mama geta utoke kwa furaji tabu tumanye background tutano kwa furaji tunakumenya turamba tutherere kirwo turadiru nao iye uga mama uga tata mukami ucio ngeuma Tata Jabi ena ciana Tata Jabi tondu ndui Tata Jabi ni ari mwihaki na mundu muno kugo na tondu mwihajo ino family no mwihaki wa Tata Jabi gai kugo ni moine na family no muno uyu ni moine na mwihaki wa Tata Jabi na ni to yaina akora guku jo yenda kwendigithia ena yo fieno endagia busiri mutumia mwihaki mwihaki endagia busiri anya majebe. Karibu sana Vraji. Ndathira ndi kwenda ciuria ingi. Ndosonoka ogithi kubizana na mama wanyu au. Ra utigire kirumi. Asa ndagendigera kirumi. No wena kirathimo giaku. Kidu kirathimo kiriku. Kia mama. Kia mama. Ena kio. No afati gukorwo ena kio agikorwo ona kenewete kirathimo kuma kwi guka withu guka ngae. Ndoire kirathimo. Maundu maria areka ri ona ake kirumi-ini. Ndaina kirathimo. Ndaina kirathimo. Onunga gatagatoero. Eni karia gatheri kanoe. Ndakuona kagea appetite. We. Kidathi gia. Koguo na wena mundu tondu turariria ndeto icio. Mundu. Mundu ndiraikwa na mundu wa kamera. Asa uyu rainde rwimbo rwa mundu wa kiri mundu weho. Aya. Ndina kidathi. Aya. Ni folaga in love. Ni folaga in love. Rwimbo rwa wendete muno thini wa muthuri waku mama Gitau. Ni ruriku. Rwakwa kana rwene. Rona ciakua. Ciakuca. Aya tondu nyimbo cia gostikiteka. Mudono. Nevuraje. Kamwana kanini. Kero. Tuthi mwena uyu. Na mwena uyu. Eni. Sokera hudi agedagia muno. Ni kamwana kanini he. Ndirenda hau. Kasonoka ni garemo ni koria. Kasonoka ni garemo ni koria. Ogithirie tumonya thira. Nevuraje. Kamwana kanini. Kero. Tuthi mwena uyu. Na mwena uyu. Eni. Ngofia icio rutaku. Tata cia gwithondekera. Ngofia icio nduta ngofia cia aini. We ona aini makina na ngofia iriku. Aini mena na ngofia iriku. Icio. Ni kire muini. Na wina igweta. Wina red card. Bendi nayo. Yagite. Orari atia dasi imwe. Dasi imwe ni kana ngiri mana matata ngiyuka. Ide wina dancers. I dancer. Igi dansaga. Tono thia mwana una mwana uyu ungi. No. No tiga we. Nini? No tiga we. Niki ngimona gikitaranyita ndeto. O nake kari ngae. Niko ni dansa no mahanane. No mahanane na ngae. Koguo ru we mwenye ni wirihaga mbeca cia wini na cia dancer. Na cia dancer na cia mutungi. Ono etugagira nyimbo. Etugagira. Did you know rwimbo rwene by the way? Have I not tried? You have. Indeed you have. Original. Okay. Kia witangae. Atere Fraji. Sorry for that. Tukeru gwe Fraji. Fraji. Fraji tiga woinire. Fraji no. Fraji. Nyitagwo Francis Kariuki wase. Sege na kai sege uma kuna ritu. Oh ne toka gwe Fraji. Ne mane. Francis Kariuki. Shege. Wa shege. Na warero kuria ndia watu irogu. Apart from gukorwa ati wewe we maundu we nureka content creation. Wenu nie niĩ ngoragwo ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya mbogo njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndĩa ngacoka ngakorwo ndĩ mũruti wa wĩra o mũruti wa wĩra wa maũndũ maya ma ũkinyanĩria ma media ama communication expert. Aya. Yes. Aya. Oh. Aya. You are a communication expert. Aterere. A media technologist. Aya. Koguo we niwe vangagira clips ciaku na maundu mothe. Ngenete. Muthomu ngira njomo. Ayeni. Utiga ate njomo. Ginya joy. Ginya joy. Ndagucindaga joy aria ma. Yaria warie karugara kau. Tondu mathomo hamwe. Uyu.
Ndomorie no amatongoragia kirathi kiao. Onge ukweli. Anyitaga ki. Onge ukweli. Tiga thani wandeithirie nayo. Atiri na no ateire thani yakwa. Tigo kinyira mama Gitau. Ngathika munyete nawe uhana ta mundu wanandeithia na thani ya andu. Withukuru. Ajaro tigera ni ndago teithĩtie ũgĩte mess. Ora Kenya Institute of Mass Communication. Yes, nikuo twari. Tia thoma matiarĩ kahũthũ ũguo by the way. Matiarĩ kahũthũ. No rĩu ũkĩndigithania thoma na ndĩrona ka ndĩ mũkũrũ mũno we nawe. Niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ kuona no wahumbĩrwo riri. Gaka kairĩtu karĩ kahunyũku reke twaragia ima. Ngai. Tuonete mbica ingĩ ng'enda-inĩ. Nitagĩkĩndire maũndũ ma Joy. Rĩu nĩ rona mũndũ wĩthambĩte no ndarathera. Kitu kihakita maguta kahunyũku biũ. Akĩrĩ Ngai. Arĩ sad best. By the way, ni inspire ga muno. Niki. To be honest. Aya iko newe. No tukaumira. Kadana gatia. Kurwo nĩ hinya. Twaragie ma. Kuhurika. Kurika. Nĩguo tegwa kaire tugekirite body shape gaka hana ta buraithi. Akigaka. Ora ko jada ora gito kirangae. Wale muhore kumani. Na ginya pio pio ndũngĩanjarĩirie. No nĩ twahũrĩkire ithuothe. Ĩnĩ ndĩraga kwarĩria no nĩ rwona kairĩtu keho. No gakorwo nĩ gethambĩte no kahana ta kanunga tũthugumo kwa umbani. Ani gona ndeta mbũrĩte. Ũrathiĩ kũmwarĩrio karigwo ũyũ nĩ wendo arenda kana nĩ irio. Ũkũmũhe wendo kana ũkomba kũmũhe gĩa kũrĩa. Karĩ kahũrĩku. Ni ndari mũrũku ũkĩra ng'ang'a wa Njoroge no mũthĩ ndanoka. No ndirikana ng'ang'a wa Njoroge. Mani ona kandeo mani yale hũrĩku mani. Mbona ilikuwa hivyo? Ilikuwa tumebeat vibaya sana. No bana nĩ wakĩrĩ mũrũku ũkĩra we. Nĩ mũrũku. Ona nĩ ndahũrĩkĩte kwaria ma. No ndikĩ ndaimĩra ta inyuĩ. No ndĩrakĩgeria. Tatu wesia ng'ang'a wa Njoroge ng'ang'a Njoroge. Na nĩwe warĩ by the way ng'ang'a wa Njoroge nĩwe warĩ chairman ya wa Gĩkũyũ. No watongoragia Gĩkũyũ-inĩ. Nona. Yarĩ kanda yarũgamĩte na Gĩkũyũ mũno. Ona okorwo nĩ ahũthagio tondũ nĩ araria no mũgambo ndũraima. Nĩ ng'aragu. Nĩkũhũta. Aragia Gĩthweri atĩa? Hinya umaga na nda. Aragia Gĩthweri na Gĩthũngũ atĩa? Nĩ ta araria o Gĩkũyũ. Ndũigua mũndũ araria Gĩthũngũ kana Gĩthweri no nĩ Gĩkũyũ araria. Because I did not want to tell you that you should come for a meeting. Nĩ Gĩkũyũ. Ng'ang'a Njoroge by the way no warĩ chairman. Arĩ chairman wa Gĩkũyũ Kenya Institute of Mass Communication. Na nĩ kanda yatũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno nĩ yendaga twĩrũgamie twĩ kũrĩa Kenya Institute of Mass Communication a Gĩkũyũ especially. No rĩu gakora na ithuĩ nĩ twamũiraga by the way. Honestly. Kũrwo nĩ hinya. Karigwo gũgĩ gũtũtwara. Kũhũrĩka. Rĩu warora atĩ mũndũ ũyũ etietha ndia na no ũratwĩra ũrĩa tũgũikara rĩ. Tũikara ta. Na gacati rĩte ga pink. Nĩ arĩ kangĩ. Akoragwo na kamwe. Yokendi. Atakĩ na kangĩ. Tigo kenda kendete nĩ kwaga. Ona we Joy tiga gaskati karĩa gakũ. Andũ kwagia ma ndwarĩ na kangĩ. Gaskati kahana gatia. Arĩ na gaskati karĩ ka brown no nĩ njũĩ karĩ kahoitia kĩgũra. Na kamithi gacuũkaga o karĩ ka erũ. Kana nĩ kamarithi. Kairĩtu karĩ kahũrĩku mũno. Ngai mwathani oi Ngai. Na rĩu ũyũ. Na ici no mwĩrĩrie. Muno. You inspires. Tukenaga by the way. Tia kuko inspire no ndũngĩigua tũrenda kuga. No nyende ũtuĩke kĩndathi gĩakwa. No ambia kuoya mwerekero ũngĩ. Nĩ kaba ndĩyarie. Tako Mama Gĩtau. Mama Gĩtau wa baba ngae. Nairobi nĩ woka. Nĩ watuĩka watũra tugũte a communication expert. Yes I am. Warutania wĩra na andũ aingĩ mũno makĩria. Mũno. Nĩkĩ wĩrutĩte Nairobi ĩno? Nairobi ĩno? Kuma hĩndĩ yothe mĩaka ĩyo ya tene. Gũtirĩ cũcũ wa mũndũ. Mangai agĩkorwo wĩ Nairobi na ndũrĩ wanjĩta. Gũtirĩ cũcũ wa mũndũ. Mũndũ ehagie nake. Mangai mũndũ no etindĩkie. Gũtirĩ na cũcũ wa mũndũ nĩkĩ? Angĩkorwo ta rĩu rĩ. Nairobi utagereti gwĩteithia we mwenyewe rĩ gũtirĩ na mũndũ ũngĩgũteithia atĩ akũrute gĩcagi akũrehe Nairobi. It's a lie. No nginya ũkorwo wĩna ũndũ ũreka nĩgetha mũndũ ũcio wĩ Nairobi akuona ekwĩra gĩũke wekage ũũ kana ũngĩ. Gũtirĩ na cũcũ wanyu kana iro. Na rĩu rĩ weciria gwĩka content ĩno atĩa nĩkĩ gĩa kũ inspire mũno gwĩka video tũtũ twa wa ngae? Njĩkĩte ũguo no kiuga nĩ njĩkaga freelance media ngoera andũ video ciao koguo ndĩ content creator wa andũ angĩ ngamakiriĩtĩra content na gakinya handũ ngona atĩrĩrĩ andũ arĩa marekiriĩtĩra content ciao rĩ nĩ maragĩa na platform ĩngĩ nitarĩ
Eko ni kuya thimo withondekere clips yaku no gie na viewership. Ngona atiriri. Eko ni thondeka acie ngi kihota guthondeka yakwa. That is true. Na ngathondeka gakwa. Na ngamukirwo. Na ndo exist muno huwa kwa mukirwo. Ngikiri mwamukire? Yeah. Kotha rabulite Joy. Ekoro mwenye no itabulite ri. Ndogi ni tuka gutambura. Na comment ndona hau ndikwenda kumithomo rori. Kararia. Ikiega muno by the way kitathi. Pio. Hena na keme kundu mucie. Na ni mararigwo where to start. Niki mage kathini wa miturire yao. Ungimera atia? Ndi serious ingimera atiriri. Mundu undu uria aiguaga no eke abatie kuwika. Tondu ru koragwo na maundu ta maya ta content ici ri. Mundu aturaga eciragia ngeka ri. No ungimaereria muno nginya ni ugukora. Riu andu makuria furaja wa magita uratura waku. Urari okuo. No ni uramaereria. You should start where you are. Oguo no go be serious. Very serious. Oda si content no iko na mundu ta serious. Ndengekeka. Tolo ginya na kada ya 1 2. Aya ona no wake ona acio angi. Ako kama anyitanire. Ndoka gweto kuma ya center. Wena ginya group. Photographer. Mavraji. Na ukora na bounce igire haria ja kai muthuri uyu kai urani besa atia. Mira tu besa. Ani kindu tikite ndirageire indo. To be honest, ndi no to besa. Ngoda muri ya magana mere ngima. Gai go weso ko to hoe mwathani wa iguru. Ko guthuka. Akajugi atiriri. You're just trying to brand ourselves. Tuonekana nito kwiguna na undu uyu. Na uthiete na mbere wega muno makiria by the way. We are your biggest fans and ngwiraga oguo. Na negena muno. We mbere muno ta muko wa sati na kina this ni hindi ya gukorwo giciria niki kiu utatunengerete ubatie gutunengera because I think we are expecting so much more from you. Try expect ado igire mara expect muno na gutire kindu kiuru gwiciria wonete ona we thiini wa industry waruta kanya muka hiti niki kingio kuruta ndio na kire thie kama kiani atiriri umuthi ndamurehera content kamukenia ri handu rucio munjire huruke no murenda kangi kamwendaga ate industry no ni uthi na mbere koguo gutire kuhuruka na watukenia watomboa muno twambie uguruma utire itherũ nengo maruma utire itherũ mutirana tugupasha by the way I'm trying my best kure mara wa TikTok, Facebook, YouTube kuguothe ni kuonete wa mukirito na njira nene muno makiria like njuge gutire kundu itamukiritwo kuria ndi tondu ndi Facebook ndi TikTok na ndi YouTube na nejitikirike yani ni nyamukiritwo wega kundu ku nima na njuge ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu to uguo to uguo ona hanini by the way tokugweta ngae fragile tweheretie ngae na andu angi utheri we kwanyu mucie ni uciaranirwo na andu angi ndi muciane na andu angi witu turi atano aria gwituke timo na tui imwana ithatu gwitu na tugiretu twiri we ni mukuru ni mukuru we ni uramoni example nikio tarajuria horo wa maitu na ndingima gwita mugwetete tere turorete riu hau we ni mukuru we ni uramoni gacira tini mukuru gwitu ni the second last nikio ragia andu uguo your mom. My mom etagwo Grace Joki ekudia yes Joki ugaga atia Joki araikenera ni aciarire mwana wena kiheo wecia no uguo ni inaga nyimbo cia kubere andu pio kwanja kidathi akamera ni rubo rukoro ko tagina mbere andu tangwetera rumu gutire ciothe ni hiti nikiwe andu mendaga atia Furajo wa magitau we are coming back tugucokeria nawe ni ndu akaundu 1 2 1 2 3 ni tondu twina ithari muno ndagika kenda na twina Furajo wa magitau ungikorwo wina kiurio giothe ni gutwandikira kwa 22999 mwana wa Facebook ndona mutomukiritie na njira nene muno makiria team yothe ya Kidadi kumbe huyu mse ako sawa ni content tu modo wori uguo gikode sawa pio ta bomb ado matiko we Weso dharo tikereruo Nugunda wakora mware wa maitu Iwa mbagiriria na rutere Na mugiti Na kiaga garo haromenya Ngiogwa iwa shogo Dhathi ni kwigudira
watwikire wanyina na ndumai ugituika ndugakinya tene na cukuru mutire thitimai ngakirigwo muthomaga naki ningĩ kwanyu kekwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio. Ririkana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri. Ũhoro ndũmataga iria menyo thiaga ta rũhuho ũtigagwo na nakĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ hene. Atĩ wahota gũgĩthoma nginya ona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici timĩonekie iragota ndũma cia mwanake ĩrono gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kairie ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga. Kaigithamo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaigithamo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Kaigithamo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaigithamo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Ayeya asusa akwarete kasoka studio eni nyagodie kĩdathi gĩakwa gũkũgũrĩra kamithi kagirini kama viriri ndakona ndoimwo nĩ ngoma we kĩdathi gĩakwa atĩ we kĩdathi gĩakwa nyagũthiĩ kĩami onomie kĩdathi takuo Furajo wa mama Gitau ndani ya nyumba thaa ikenda tigaretire gĩkainya Furajo watwĩra ũciarĩ nĩ mũrĩ andũ atano wewe wa mũrĩ andũ ana wewe wa gatano na your mom Njoki ekore mwena wa Ndeia nikĩngĩ ũngiuga piyo kĩana gũkenia thĩinĩ wa clips cia ngũrutĩte kũrĩa mwena wa TikTok before nagerete Jomo kĩũrio ro rĩu nikĩ gũkenetie mũno ũranjũria content ĩrĩa yakwa ndaneka ngaigua nĩ ndakena mũno yes kana yes reke njuge atĩrĩrĩ tũkonde tũtũ twakwa tũkorwo tũhana ta twana twakwa ndirĩ nyendete kana ngathũra ndĩciendete ciothe no nĩ ngenagio nĩ kĩndũ gĩtagwo dynamism ya content atĩ ũmũthĩ ndokĩra ndekaga content ga kũina rũciũ ndekaga kwaria na tuothe nĩ tũrangenia kana tũgakenia andũ arĩa manũmagĩrĩra. Yes I love that. Wow Jomo aya niki utuharĩrĩirie kwa ndagĩka ĩno kira tugamenya atĩ kana tũbatie kũmenya
ati ni tu consume kahinda gatari kuraihu athaici Mama Gitau Chronicles ihanite series ni ndiraingatirwo mucie ni muronire koguo mweterere kuona kuria ndathie thutha wa kuingatwo we muingate ndaigatirwo mucie marakuingata niki riu ati kanyumba kau gakwa ri ati kahana kiaga kia ngiria na nikakurite no matirakienda nigetha ndimeherere no nduri urathitwira kuri uthite riu ni hindi ugutwira hindi ngumwira kuria ndirathie kari movie series is a series tungoje much more yes na kuri ugugitwaro to gutwara mama uria gwatata njoki etaretwo mukami gwatata mukami ku ndingithie to no kuo na ndingithie gwatata Jambi niki matikandutithie wira ucio wa kwendia nyama njithi Nairobi atiriri hena tata mukami hena tata Jambi hena angi gakana agi oru kumakira tukiri na Mama Kimemia wa Nairobi ndugo kamuta ndwarikana Mama Kimemia Mama Kimemia niki agite nake Mama Kimemia no wa Nairobi ena ciana ndunu muno kagutari andu we mukoragwo mukire nao Mama Kimemia ni tuhotanaga kidogo ni tuhotanaga kidogo ciana nicio njuru ciana nicio tuthumburanaga piyo wow Jomo yes aya ni koraga ringi na ringi content creator ni ndagika collaboration na mundu ungi we hihi ni wiciragia ati no korwo umbrella ya mundu ungi kana no wende mundu mungi kana content ni ndiciragia ni kurigo ndigagwo as in no nyende tuke content na andu angi mo andu tungi vibe okay yes na ku vibe no problem there yes yes what say what ku vibe no problem do mundu ungihota kuona mundu mukuhota gwika undu na undu ucio wagirire tondu na inyuĩ na andu aria maturumirie na makoragwo na expectations that is true he undu tungika uguo tuthi tucuhie ingienda ngikona tugurikinya hau awika collaboration ire tuweka kindu kiega haya tutuwe we niwe mutangathi ni umana tabarira ya kuihuria na ni thake na ndirenda turehere anti Fidelis Wang'ang'a ungika atia Fidelis Wang'ang'a nduke we Fidelis uguri mugita mutangathi ungita muthamu wa mohoro communicator kana ugira kitaki communication facility expert mathane makinyira ndari aroka ukwenda tumwite show-ini atiriri tugiga atiriri tutuwere we ukiba mutangathi basi na ni thaa kenda utu introduce muthomi wa mohoro bas muthikiriria witu ni ciarikia kuihanda thaa kenda nie Ngeto Furaji wa Mama Gitau na riu kwa ihinda riri tuguthomerwo mohoro ni Fidelis Wang'ang'a riu thoma ta Furaji riu wa Mama Gitau uria waragia toria jaragia ndi Furaji wa Mama Gitau mwari witu tondu ni tuthikiriria na tondu na handu hagi ungithikiriria tigo guku ni tugwita Fidelis Wang'ang'a tuthomere mohoro Fidelis wa tata Jambi Inoro Miaraho. Maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa kenda. Thirikari nene no ithiete na mbere na guthinga twerekererie kigina kiria gibatie kuriha arigitani aria mandikitwo na rungu rwa mubango wa UHC. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga uria ningi nowe munini wa muikariri giti kanjo-ini ya magavana augite ni uhoro wa kieha kuona arigitani aya makiaga kurihwo taru nao thiini wa thirikari cia kaunti kuona mandikitwo na njira ya kandarathi. Tukakira waziri Duale tukamwira waziri aruti aya wira ni aku aruti aya marutaga wira guku kaunti no ni aku niwe wa mandikire we niwe wina contract now public service niwe ina current contract nayo magarurirwo wa mawatho mao ikiro iria mandikitwo tukakira uria kwandikanagwo nigetha angikorwo na thio mwaheagwo 70,000 guku county uria twandikite na uria wandikitwo ni thirikari nene uyu wa UHC ni atige kuheo 40,000 ni contract ni garurwo ni thirikari uyu amandikire icoke moe imandike yenda tondu ni yakiigireire murigo wa gutuma counties ri itige gwira counties cimandike tondu counties ithiete na mbere kwandikana onao marikuo. Aritie hindi no arigitania ya makoretwo magiikanirio ni thirikari nene na cia county kuria thirikari ikoretwo ikienda mayukio ni thirikari icio cia matura na Kahiga augite kungikinya arigitania acio ni mekuoyo ni thirikari cia county thirikari nene kubatara kumarekereria mari hamwe na kigina gia kumaramata
arigitani makoretwo magomete makiuga gutiri mundu renda guthikiriria makaya mao. Ithuĩ tũngĩenda kwĩra thirikari nene mũrigo nĩ wanyu, angĩkorwo nĩ mũrĩ marehe kũrĩ counties muthondeke kĩndũ gĩtagwo conditional grants kana mbeca icio transferwo kuma o kũrĩa ikĩrio mwena wa counties. Mũngĩrora mwaka ũyũ tũrauga atĩrĩrĩ, turenda counties iheo bilioni 456. Mbeca icio tũngĩnengerwo no tũhote deal na component iyo ya UHC. Kwarema 3.5 billion nĩ irehwo cinengerwo counties nigetha counties ihote kumandika, na nĩ turauga matiagĩrĩire gũkorwo makĩhatĩrĩrio ũguo marahatĩrĩrio. We are standing with the UHC staff, kuga UHC staff nĩ mararuta wĩra mwega, nĩ mandĩkwo ũrĩa magĩrĩire na nĩ matige gũtreatwo ta matarĩ Kenyan. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ akombori a nyũmba cia kanjũ kumana na mũtugo wayo wa gũtũmaga anake ciĩthaĩte kũmarutũrũra nyũmba-inĩ icio rĩrĩa mararandũra thirĩ. Maugĩte anake ici itigaga ciathũkangia indo ciao. Aikari mwena wa Kariobangi ya mũhuro nĩo aica ikuhĩ kũhahithio nĩ anake icio, na iria rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa maobitha a kanjũ maramarutũrũrire nyũmba-inĩ icio, aikari makĩenda kwambĩkwo mũtaratara wa ũrĩhi wa mathirĩ ma nyũmba icio. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari ĩno kũhũthĩra anake kũhahithia aikari a nyũmba ta ici. Kiumia gĩthiru arĩa maikaraga nyũmba-inĩ cia kanjũ mwena wa Ngara hamwe na Woodley o gũkũ Nairobi magĩkora hatĩka-inĩ ĩno. Sam Njuguna niwe ũramũrĩka ici. Mũingĩ mwena wa Kariobangi ya mũhuro gũkũ Nairobi na arĩa maikaraga nyũmba cia kanjũ rĩu matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa anake kũhithũkĩra mĩciĩ ĩno na kwĩgwatĩra indo ciao na kĩgwatio gĩa kũmataha nĩ ũndũ wa mathirĩ ma mbeca cia nyũmba ma ihinda iraya. Maina wa Gĩcohi na Brian Kimani nĩ aikari mwena ũyũ. Mũndũ ũkorwo ena thirĩ wa mũndũ ti mehia, na mũndũ agĩkorwo ena thirĩ wa mũndũ na thirĩ wa thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩgĩũka yambĩrĩria gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo na njĩra ya ku-auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha mũrĩkanĩre thirĩ ici wakwa nĩ wa mbeca ici cigana, ndũrarega ũkarĩha kũringana na ũrĩa mũkũrĩkanĩra. Na angĩkorwo no mũhaka ũthiĩ indo ciaku itibatiĩ gwĩtĩrwo mĩkora yũke yoe, wathiĩ kwĩrwo itha weherie indo ciaku ũkahora. Sakaja anatutumia goons wakuja wa evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Morotete thirikari ya Governor Johnson Sakaja nĩ ũndũ wa kũmatũmĩra anake kũmahahithia mĩciĩ-inĩ yao, makiuga kũrĩ na njĩra cia gĩtĩo cia kũmetia marĩhi ma nyũmba icio. Haha na magĩkĩrĩra nganja nyũmba cia thogora wa thĩ na iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩra a Kenya. Anthony Mwasa na Michael Githua nĩ aikari mwena ũyũ. The government is talking about low cost housing. Hata hizi nyumba wanapea watu. Maybe mtu akikuja ashindwe na kulipa, will they do the same problem? They take the same cost of... Shida yetu kubwa ni magun wale Sakaja ametuma, na hiyo hatutakubali. Hawezi leta receipt jana unatuambia 24 hours ulipe 50%. Mendekithĩtie kũgĩa na mũtaratara wa gĩtĩo oro hamwe na mandĩkanĩre ngirimiti ya ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ũrĩhi wa marĩhi macio. Maya maroka rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Governor Johnson Sakaja thiĩte na mbere na mũtugo wa kũhahithia akombori a nyũmba cia kanjũ. Kiumia gĩthiru nĩ marutũrũrire aikari a nyũmba ici mwena wa Ngara. Walikuja wakatupa kwanza notice kwa makeja Tuesday, Thursday ndio wameamka. Wamekuja na pressure kwa makeja, wanatoa watu kwa makeja, wanatoa vitu zetu kwa makeja, wanatupa nje. Mũtugo ta ũyũ noguo ratũngirio ona aikari itũra-inĩ rĩa Woodley gũkũ Nairobi. Ĩndĩ thirikari ĩno ĩthiĩte na mbere na gwĩtetera na gũkinyĩrĩria harĩ bata wa aikari othe marĩhe marĩhi ma nyũmba icio. Muoroto-inĩ wa kũhotithia thirikari ĩno gũthiĩ na mbere na kũngania kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Lydia Mathia nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa nyũmba thirikari-inĩ ya Nairobi. And if then it's not possible for them to pay their rent, we need to terminate our relationship so that we can get people who are able to bring the full value of those estates. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kariobangi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ
ithuothe nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete ciana nyinyi kwite igikira barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ti ũndũ mwega ona hanini kũrekereria ciana nyinyi ciĩtware cukuru na ciĩkĩrie barabara. Aciari, reke tuhe ndagĩka nini tu cia kumagaria ciana citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru, na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ twana tuothe nĩ twakĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩoyo ya ciana ici ndĩgathirĩre barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Aguthisha bũrũri muthako-ini wa ikabu Nairobi City Thunder mararika kiaro oro rigi hwaini wa umuthi cia thaa 11 cia hwaini gwetha hotani na uri umwe bitikaini cia ligi ya basketball agitaru-ini kia Africa irirathi na mbere mucini wa Kigali bũrũri-ini wa Rwanda. Thunder maratugana na Al Ahly Tripoli ya Libya na aria matari ahote gucenio oro na imwe guku nao MBB ya South Africa igithima na hinya na APR ya Rwanda kiharo-ini kia BK Arena. Gucenio ya mbere Thunder maguthirwo hatari thane na ikabu 115 kwa 47 iria nicio nyingi makiria kirabu kia na hoto na cio rigini ino uhotani wa hwaini uyu ukuheana kia Blood Ibs akanyaga gaikereka ria kuherania ni playoffs mweri-ini wa gatatu bũrũri-ini wa South Africa. Na Kenya Fara wa timu ya bũrũri ya KCB muthako wa volleyball Jafeth Munala ari na uma wa kuhotana rigi ya muthako uyu bũrũri-ini rita rĩa gatatu kirumanĩrĩrio mwaka uyu. Munala no mbere nene negubatarĩka gwĩtiria mũrũrũ mathu ciao cia kahinda karaya Kenya Pipeline aria magatũngana rũciũ ngucanio cia semi-final agĩcũa-inĩ mwena wa Makande Gymnasium Mombasa. Connection to go for this kwa hii kiwani ya Kenya Pipeline. Tuko morali kwa juu tushinda ya kesho na kesho kutwa, alafu tukabiliana na watakuja mbele kwa final. Timu iko sawa, tukifauli ya hapa Mombasa kikombe taitetea. Munara kiuga nimenorete kuigana kung'ethanira na hotani aya hau kabere. Ile makosa yetu tulikuwa nao kule Egypt, Pipeline si mara ya kwanza kucheza nao, tawapiga wanatupiga, so ni game ngumu, lakini tutashitayarisha sivyo kukabiliana nao kesho. Tutaingarisha upande wa mashambulizi yetu, defense yetu, service na reception. So tuko sawa kwa sahi kwa Kenya sasa. KCB magakorwo matare na motungata ma ataka Berida Barasa uria utaraigwa wega. Na shoirafu cia Atlanta FC, Geda All Stars na Muwasco FC cia ukinyanira itanya ria guthaka rigi nene ya gicigo kia gatagati ga bũrũri kimera agiukite. Atlanta maribere thini wa Pool C moganitie pointi 52 thutha wa gucanio 22 kuria mahotete gucanio 13 makahotwo 2 na kuhura draw 4. Muthithi FC nio ni ya keri gikundi-ini giki marĩ na muigana wa pointi 45. Pool B, Geda All Stars rugurwa coach Shege mahebete nyeki maita 23 na makahota kumatha pointi 50 ari thutha wa kuhotana ngucanio-ini 13 kwandĩkithia draw 3 na kuhotwo maita 6. Muthia thini wa Pool A Muwasco marĩ gacũmbĩrĩ na pointi 46 thutha wa ngaragano 20 nao Midway marĩ akeri pointi 5 thutha thini wa ligi ya county ya Murang'a. Abetika cia ligi ino igũthiĩ na mbere weekend ino. Steve Touch niwe umenyithĩtie ici kuma mwena wa Githumu Kandara county-ini ya Murang'a. Na jawa bũrũri nyabara wa kirabu kia Manchester United Ruben Amorim oigĩte darang'atuka unyabara-inĩ wa kirabu gĩkĩ ona thengia wa kwaga kuhota ikombe kia ligi ya Europa muthenya wa ira. Amorim akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa ngucanio mũciĩ wa Bilbao oigĩte atangĩkorwo ene kirabu no ũtongoria wakĩo matigũkorwo makĩmũrekereria we arĩ na mwĩhoko mũnene na kirabu gĩkĩ na nĩegũthiĩ na mbere gũtungata. Coach ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Portugal ningĩ aroiga ndegũcenjia mũbangĩre wake wa ũthaki.
na muthiari ginene bururi-ini wa Italy Serie A. Napoli maraconirie hotani wa keri rugurwa imera ithatu mbere ya ibitano yao weekend no kuria marugamire point imwe tu iguru ria thu ciao cia iraya Inter Milan. Imwana ici cia Antonio Conte makanyita ugani rucio Cagliari kiharu-ini gia Stadio Diego Armando Maradona akuria nao Inter magakorwo mageneire Como. Draw ya weekend thiru matuganite na Palma neo riu icungeirie na point gukorwo neo riu icungiririe Napoli gukorwo magikira mayo makiria gukua gikombe gia kana kia ligi ya Serie A. Inter Milan ifagirwo guthaka rucio niguo kumahe hinda riganu mbere ya final ya betika cia UEFA Champions Jumamothi ya tariki 31. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩrĩkĩtie kũrũgamia wandĩkithia wa SACCO njerũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo kũhe kanya gũthũrimwo kwa watho wa SACCO wa mwaka wa 2008. Minister wa Thathaitĩ Wycliffe Oparanya augĩte kamĩtĩ ya andũ atano ĩgĩtongorio nĩ Marine Shells kuma Capital Credit Union nĩ kwendekithia mogarũrũku ma kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wa ikĩro cia SACCO kũringana na ikĩro cia kĩmabũrũri. Mogarũrũku macio megũkorwo makĩmũrĩka watho wa gũcenjia ngwatanĩro ya Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives KUSCO kũrĩa bodi yayo ihetwo ũigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria indo ciayo na mũthia igwo rungu rwa ũramati wa Thathaitĩ ya kĩbũrũri. Quite a number of people have been coming to my office, 2-3 of them that they have formed a cooperative, a SACCO, and some of them just form a SACCO to collect money from people. And this is usually notorious when we are approaching the general election. So we feel KUSCO is a very important institution and we need it to stay on so that it can play its rightful role. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya KCB nĩ yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 13.53 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Faida ĩrĩa yambatĩrĩte kuma ciringi bilioni 13.88 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Ona mbeca iria bengi ĩronganirie nĩ irambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana na gũkinya ciringi bilioni 49.4 na mbeca ciao irakinya ciringi trilioni 2.3 kuma ciringi trilioni 1.99. Honge cia bengi ĩno nja wa Kenya iracangĩire gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kĩa mbeca icio mbere ya irutĩtwo igoti. Ndeto ĩyo yonanĩtie itemi inene rĩa honge icio harĩ gũkũra gwa bengi ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya KCB Paulus augĩte bengi ĩno ĩthiĩte na mbere kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia wonjoria kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu nĩguo wa nenda-inĩ oro hamwe na mabataro ma customers ao. Ngorono ya wonjoria. Na arĩmi a kahũa kuma icio mbunge kĩa Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie mathondekerwo factory ya kahũa mwena ũcio nĩguo kũmeheria thabarĩ ndaya. Maugĩte rĩrĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mũmera ũcio mwerũ mwena ũcio thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmahũthĩria wĩra ũrĩa mararuta. Ona atumia arĩa marekuruhania na ũrĩmi ũcio nĩ macokete makoria thirikari yethe njĩra cia kũmahũra njeki cia kũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Ungetusaidia sana milling machines katika Keses, tungefurahi sana kwa sababu itairahisisha kazi yote. Wakulima wakileta kahawa watatengeneza hapo haraka, hata wakihitaji yale itafanywa valving itakuwa rahisi, kwa sababu Keses yetu wamepanda kahawa. Kila mtu saa hii anakimbilia kupanda kahawa. Kwa hivyo serikali yetu ya Kenya itusaidie. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings.
3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo murungu rwa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860*280#. Tiga gwitwo murungu otuanira cira. Tiga gwitwo murungu oduagira cira. Okamaka muno wangora urukite na Ngai. Okamaka muno wangora urukite na ndadi. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo murungu rwa kana karuci thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura *860*280#. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Macharia Menacho Mwanyadira. Moto kubwa 08 what's your MK Maindi ya mbere ya onjorie kioria ambao yoherie maethie ngeoge na undugire gacai na matumbe hota kwaria niguo ngwire kuria ndaire injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondu kurara nja gwakwa ti kawaida no ni ndaguthaitha utananduira cira thikiriria ngwire maria mangorete ndire mwaganu tigane thina moru na rwiru nagero haria hahuthu ndirona andu agukwira werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore Maina wa Deep Waters kuria Ngong'u waigua wega hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire ndatuĩka mũteja ĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirie ũteithio njĩra wĩ nduma-inĩ werũ-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ngĩkorwo regete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hahũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore nĩguo njethe ũteithio ndĩrona ngari yũkĩte na kũrĩa ndĩ mũtumia raimo hana Queen Sheba aranjĩra ndĩmũhe mathĩna makwa ndamwĩra aranjĩra gwake ti kũraya ndonye ngari yake tũthiĩ akahe ũteithio ndegwa nĩrũmagĩrĩra mũmĩthĩnji Nira muma thutha na itekuria kiuria Nire mwaganu tigane thina mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hahũthũ ndĩrona andũ agũkwĩra werũ-inĩ kaba ndare gwake ngoka kuga pore ĩkĩũke ngĩhere kana nĩ atĩa John Mathias ĩkong'ugua DC Wakinyara njĩra ndĩigwe ndĩmũciĩ naranjĩkĩrĩra ngiri
ngirathi ya waini na murioro wa maguta mangari ndiraigua njirona rucio no muthenya ndarora thaa ndirona nĩ mũgwanja nyũmba gũtirĩ mũndũ ũngĩ no ithuerĩ ndiramenya ndĩgĩterenge-inĩ hĩndĩ nĩ njĩke atĩa na nĩ niĩ ndere ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole nina ngirathi ya waini nĩndĩrarutĩtwo igoti na iratũ aranjĩra tũro nĩ wa gũteithania ona kenda ngĩaga thĩna ingĩmũteithia ndageria kũmwĩra ndĩ mũthuri wene harĩa ũrara na mwanga mũwe na tondũ ngĩrĩ na mwĩrĩ na thakame hau ndũgũkĩonga no kĩonguga pole ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kaba ndarĩ gwake ngoka kuga pole gĩkĩ mwerere kana nĩ atĩa mũtheka nyoto Tagwa MK Thiro Roberto kama makere rwetagwo ndire mwaganu na wanyona nĩ thĩna mũru na nĩ ngwina Niki ndire Rose to guthondeka maundu na gukia ndukajira guthondekere haha asa defeat right mimi ni technician amba nigua baba wewe technician tu na communication expert na wewe fan ande fan usemanagia mama gitau ni musemanagia na mashabiki agithiko kugeithia kwira atiriri ni wewe fan wako muno handu hakwire weko we fan wako muno by the way kana rĩngĩ mũndũ wako nĩ mũceke na akwĩra nĩwe fan ũrĩa mũnene mũno we nawe wana mũingĩ mũno atororia kũ mama gĩtaũ thĩinĩ wa industry no rĩ ndona tũkiugire wĩ thĩinĩ wa content creation nĩkĩ wĩrutĩte mũno makĩria thĩinĩ wa content creation wĩrutĩte kĩ andũ aya nĩ marenda njĩkage content yo mũthenya koguo ndĩrabatara kĩndũ gĩtagwo consistency ndĩrutĩte atĩ ũndũ ũcio wa rĩrĩ no nginya ũkoragwo wĩkuo all the time kana hena kaũndũ kangĩ gwĩciragia hihi no ngorwo ndĩrutĩte na ndiraririkana asa natia kwĩruta na ndarigua atĩrĩrĩ gũtirĩ arata aku nĩ maceaga arata akwa mekĩte ũguo nĩ maceaga mũno na nĩ makoragwo makĩndindĩka mũno yes na ngona support no yambirie na andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno although no ndĩkĩonete no gũkorwo nginya kwĩna mũndũ rĩngĩ ona ũtakĩkwendagĩra wega no hakuhĩ ona ũngĩona ndoka nake gũkũ nĩgetha ona irathimo cia Ngai ndĩmũrehetĩkie nĩ ndoka inoro ndoka nao atĩrĩrĩ kũrĩa kwa nyũndĩia rĩ nĩ itũra rĩkũ kana no ndĩia Gĩcungo Gĩcungo nĩ nene Gĩcungo ndĩia Gĩcungo wĩna kũndũ kũu nĩ kwa kina Mbote huko nĩ kwa kina Mbote ndĩia na Mbote nĩ amĩkũria mũno rĩu we nawe nĩ woka rĩu kũmĩoera na ndĩia rĩu mĩgũnda ndĩkũrĩka in the next 5 years mĩgũnda nĩ gũkorwo ina goro mũno makĩria pio nĩ kaũndũ watuire wĩrĩirie ma what happened horo ũyũ wa gũkorwo ndĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no content creation ĩno ũreka nĩ kaũndũ ndĩratũrĩte njĩkĩte o toguo ngugĩte ndĩrekagĩra andũ arĩa angĩ content koguo ũndũ nĩ ũndũ ndĩratũrĩte ona ndĩrirĩirie o tondũ nĩ gwĩkagĩra content yaku rĩ ĩigĩka ona niĩ yakwa hena mũndũ wĩkĩrĩ tũwĩ kana ndũgwetaga kana wĩ okay nĩ njoirie andũ nyĩmbo
nyimbo hena mũirĩtu ndĩroyagĩra rwĩmbo kana ndĩkĩmwĩtio mũtumia gwĩtagwo Lucia Bocha ena karwĩmbo kega mũno aroka gwĩka na nĩ ndĩ kambuni njoyagĩra clips ciao kana videos ciao na ngĩma-advertisagĩra metagwo Excellent Choice Investment Limited ndĩrakoretwo ngĩmoera videos ciao cia mĩgũnda yao ĩrĩa makĩendagia na rũtha ici nĩ brand ambassador wao. We tukĩte nginya brand ambassador thikũ ici ndiũkĩte kuo no ndũkĩte mũthako yes atĩrĩrĩ kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria hihi mũndũ gwĩtwo Mama Gĩtaũ na mathĩna hena kaũndũ tarĩ ũranjokeria thĩna ũrĩa mũnene biũ wonete thĩinĩ wa content creation ĩno ũngĩenda kũũmĩrĩria mũndũ naguo thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ kana wewe ũtirĩ thĩna wona content nĩ nyonete thĩna kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ rĩngĩ ona ũngĩka content rĩ ũndũ ũrĩa ũra-expectaga rĩ expectations ciaku ti hĩndĩ ciothe ũcimitaga we no wĩke content wĩcirĩtie atĩ nĩ kĩndũ gĩgũ-trend kana kĩndũ gĩgũcomora irima aya gatarĩ ũkamĩkĩra atĩ ũkamĩkirĩra atĩ ũkaumĩra ũrĩa ĩkorwo ĩ makiri wakora ĩ twendi onetwo nĩ andũ twendi ĩtwarorirwo nĩ andũ onao andũ twerobu na ũndũ ũcio nĩ ũraga mũndũ ngoro mũno makĩria sindio tondũ ũgĩka content expectaga nĩ kuonwo ĩngĩaga kuonwo nĩ kuraga ngoro. Okay. Franji we mwenyewe ri kwao mũciĩ na andũ ao ri andũ acio mekuo kwao kana kaũndũ kau akarutire ku andũ acio merĩrĩ me society-inĩ itũ ĩno tũtũraga menginya kwa joy na menginya no ingĩenda kuga atĩ inspiration yakwa ya Mama Gĩtaũ rĩ nĩ ũndũ nyonete na mostly a close friend of mine ũndũ wĩ kwao mũciĩ. Yes. Koguo ti kwanyu ti gwitũ mũno no nĩ hanini no nĩ kidogo na wenda kwarĩria mama ũcio wanyu Mama Gĩtaũ Gĩtaũ ũcio kidogo hau kidogo mama witũ ani njaragĩria Mama Gĩtaũ kĩũi njaragĩria mama ũngĩ ũngĩmwĩra atĩa Mama Gĩtaũ Mama Gĩtaũ niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ anyingatire rĩ ciana ciake igũthiĩ na mbere na kũnyua bangi kokenaga atĩa makĩnyua bangi nĩ tondũ ndĩarĩ expectation yake ona angĩgweta bangi nĩ kĩndũ gĩtagwo in quotes nĩ ciana ciũrĩte na njĩra ĩrĩa morĩte nayo no ciana iria eciragia atĩ nĩcio cingĩũra iria atangĩenda gũconnect na opportunities rĩ nĩcio cireguna. Na by the way nĩ gũkorwo na maũndũ macio thĩinĩ wa society wakora hena mama kana tata wanyu tarakwendera maũndũ ciana ciake ciakorwo nĩcio cingĩra irima rĩu nĩ rĩu endaga we wĩingĩre ena rwĩmbo rwĩtagwo Ciku Kanini rwa Mũsaimo njuka nĩ ũrũĩ mũno tiruo rũu no mũndũrũme no kũmenyaga hau nĩ wa kũigĩra Ciku Kanini atũraga goyaga nina nina amando nĩ atũtigĩire tũirio rwĩmbo rũu na ndũrũĩ piũ nĩ ruo rũu rwa Ciku Kanini ndũrũĩ ndũrũĩ no nĩ rũrora ciana ciake nĩcio ciakorirwo nina wĩng'ana twakwa twathiĩ na nina ciatarwo tata wao kĩmenya nĩ agĩa na bunda ya wĩra tata mũkami wa kũu kwao tũtiũĩ atĩrĩrĩ kaĩ wakĩgire tata mũkami oru wa kũu kwao wa kũu ciana icio ciatwarĩtwo by the way tata mũkami ũcio akĩrĩ tata mũkami akĩona Ciku nĩ agĩa bunda ya kũrutaga wĩra na Ciku arĩ kairĩtu kega mũno kandigwa no beri gũkĩrĩra mũciari harĩa thĩinĩ wa gĩbica kĩu harĩa gĩbica-inĩ kĩu kĩa Franji rĩ mamu wanyu akwĩra baba wanyu athire ku gĩbica-inĩ rĩu kĩrĩa gĩa Franji wa Mama Gĩtaũ ndeto icio itangĩkĩaria na mami nĩkĩ aca mamu wanyu no mũrũrũ tawe ĩni tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro ndeto ta icio cia atĩ ndũngĩenda gũcemania nake Franji ndangĩenda gũcemania mũndũ ũrutire nderu rĩ na tũtiagĩcemanirie nake mbere-inĩ ĩyo tũragĩcemania rĩngĩ rĩaki nĩ kahiũ agatika mũndũ kega kararakaria maũndũ nĩ background yanyu karĩ ya marakara higo ciothe kwani kila kitu kwenu nĩ hasira ya gĩbica-inĩ kĩu ya gĩbica-inĩ kĩu nĩ ya hasira mũciĩ ũcio wanyu ti mwega ona hanini na gũtirĩ ci aidi tũmahikĩte kũu gwitũ mũtiona angĩka nginya ũhiki gĩbica-inĩ kĩu nĩ mũrakarĩtie ngomi kũhũrwo na tawa ũrĩa kanithi karĩkũ agirini kama firiri ngĩmwo nĩkĩ ngaimwo nĩ ngoma kĩndathi gĩakwa wĩ kĩndathi gĩakwa Joy kĩndathi gĩakwa ũnomie kĩndathi
na ndiro baro wetekiro challenge muno kore muno wa TikTok na njira nene na tuona ando aige muno mekite challenge akina Joyce wa mama how do you feel? I feel international. International. Niki gitumaga uthia kwa no we mundu ta muturu wa muiru muno ende muwe na njira nene ukina no igua umuturi handu ne njaragia take eka undu mukuhanagiriria tukuragira muturu wa muiru utangekere ngo ndingekere kuga na menya guku mundu ria aragia urucia muturi ni arwaraga ngai koguo we uge muno ni rarutirwo ngai tingirwara seguni cia rutirwo rarutirwo itingirwara ate kama viri ndakona rore wakire na ruo rwa mbere rwari ruriko rwimbo rwakwa rwa mbere kana content yaku ya mbere ni rwimbo ruriko wa india andu magika maugite ya ucio nake no ni ruria ndaigire mwihaki wa tata Jambi endagia nyama njethe kana iro rwata gwati ha YouTube rwatagwo au YouTube ni climax ya Frajo wa mama Gitau Frajo wa mama Gitau acha tutafute climax climax nigurwa dekito okay wacha tuangalie gutire tata murogi ciana cia mama Gitau kidathi gia kwa mwendwa nunwa we nake no ri ucio ndimwe ucio ri ucio sijamuona umemsikia njomo bado ucio ndimuonete mundu wetagwo Frajo wa mama Gitau performing kidathi na kidathi ni ruthite muno Magitau gikisi Frajo wa mama Gitau tata murogi hi kaya andu anyu guku guothe kari kwa ngoma mucio katari mwega no mucio tore ta ngoma atiriri muturona wandikitwo irathimo cia mama Gitau kana irathimo cia gwitu savasi cia thitovu arabe family gathering ino ndakenire ava Oito gikazini yakwa ndigokonete uri gukudini ne watigire kuraga andu geta ari guthiaga na kirori kia mai akiri bira tori ungi asa no ndero ucio wira uria arutaga ndio tiga ni andu mendaga ati ucio wira uria arutaga maũndũ macio wetagwo maũndũ make tera Kenya mbegurie tatuhe ciana o mwana ugatwira aruteka wira uriku thiini wa family no ya mama Gitau o mwana ri arutaga wira uriku kwina family kwina andu aingi muno thiini wa family no ne taru he mundu witagwo ngaenga arutaga wa kugucia ki mucagia bangi mwihaki kile gituma wone ngithura kwaria horo wa mundu no konge matangatha tondu ndatangatha mwihaki ateria nyama njithi ni ya customer na mundu ucio ndangicokia ngatho by the way ni marketing na marketera wira ona ngiona thiku cindatire kwaria horo wa mawira mao tondu mundu igathia na kirori kiu gia bata munene no mundu ucio athio na wira ri ndagikuririkana ati no wa advertise na ni clip irono ni andu aingi batiracokia guoko no ndagigucokia guoko no toro mitambo inire methere customer ketha methere customer ketha gutie gutangana ndindi na cousin yakwa itagwo Kangere endagia ngingo cia mihau uria mwena wa kwambira ndindi na cousin yakwa itagwo Kahiti ucio niwe menyaga kuria mburi ciene ciathie no koragwo no ndikenaga tondu mundu ucio ndiramo advertisera wira wake no ni wakona ndukaigua tene marandi advertisera asa mwihaki mama nyama njithi guku tauni Kahiti ngingo cia mihau tukathie uguo gwi Kangere tata mukami kara mucii utagaira gwetha wira tawira ni thagirwo ni mama Gitau mama Gitau aruta wira uriku mama Gitau video kora atura tauni ndakirita iria kiri mucii ira kohirithika karahirithika aruta wira kumomora nyumba citu kuu uguo turacokeria muthikirie mwenda wa Inooro FM kura wa Facebook tuko live mwenda wa YouTube tuko live good afternoon getwo Joy wa Masharia gitagwo Jomwanya thira tukisonga nayo hadi tamati ina ni getwo Frajo wa mama Gitau kamwana kanini keru kazi ni yangae mwena uyu wetwo mwihaki kavokia tere tewega wakwa othe ndigire ndugaturie ngoro yakwa ire mwone kwendanaga ndeagire batogituma meno nginya ni andu aitu ndeagire batogituma meno nginya ni andu aitu
gĩa gũkoma ngarota magitũ gĩkisana ndageririe gũkũruta meciria-inĩ ngĩgũrũka mami nĩ atũragia kaĩtoni magiathire nako ngaconoka mũno tondũ ndiehota kuga gĩtũmi narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano Joseph Aida kama sio princess Taki korwo he mahĩtia ndakuhĩtĩirie no twarĩrĩrie korwo nĩ mũndũ ndoragĩte no ndĩtware kamĩtĩ ndũ nĩ ndĩyũragia nĩkĩ gĩatũmire tũtigane ngeyũria kana iarĩ ũrĩ we nĩ wĩcokagia narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano Jerry Beauty Salimia Philip Arilimage Anduko nĩ ikĩaga mweri ũgathira mwaka ũkoneka nĩ ndĩriragĩria mũthenya ũrĩa switi tũkonana nĩguo ũthererie toni menye nĩ atĩa ndagwĩkire na ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mabatiĩ kwendagwo narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano Dama wa Mobile Spares Geithiria Nelson Super Metro nĩ wathire obiũ ũkĩhoria thimũ no gĩturũkia ũkĩriganĩrwo kana he mũndũ wa gwĩciragia na no nyende mũno kũmenya kĩrĩa gĩa gũkenirie nĩgetha ũndige ũgĩbuĩria we na ndwĩhũgũre narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano Nduko nĩ ikĩaga mweri ũgathira mwaka ũkoneka nĩ ndĩriragĩria mũthenya ũrĩa switi tũkonana nĩguo ũthererie toni menye nĩ atĩa ndagwĩkire na ningĩ ũnyonie ũrĩa airĩtu mabatiĩ kwendagwo narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano narĩ korwo mũthenya nĩ ũgakĩa magitũ cokano Karangu wa Mũraya Ugai arathimwo Kaka Geithiria Matu Kanethi Kamareve Ugaibu Aya Maina wa Afro Studio tagwo toni yangu rũmbũrũ thaka mũno makĩrĩ rwĩtagwo magi aratukinyiria wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 20 na tũguo wika tabarĩra thaka mũno makĩrĩ tabarĩra ya kũihũria tabarĩra wendete mũno makĩria Jomo geithĩkai sana ĩtagwo mũndũ gwĩtwo Wanyoike Mechanic Noro FM na kuona tena sana Samuel wa Ithũngũri thengi mũno makĩria hai Jomo na Joy cheza wimbo wa referee bula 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 ate bula yule kana liwale ale nĩguo rwĩtagwo ainĩte ũguo good afternoon nĩ kũihũria Jomo macari mwana Jomo Wanyathira mitambo-inĩ ngeto Stephen Theruku Makianwe mwanake ũyũ mũragathĩrĩria wega mũno makĩria mugithi etagwo atia na aroiga ati mwaganu ta maikiro watiga nĩ thĩna mũru ucio ndari mwaganu tiga nĩ thĩna etagwo MK Thiro ndire mwaganu tiga nĩ thĩna mũru andũ tugakorwo nake mũthenya wa Friday yes nyaragathĩrĩrio kũrĩa mũno wa TV Inoro FM Joy na mugoka na mugure gĩtegera Sunday by the way tunaenda Sunday ani ndu ohoro cio reke nyambe ngũmenyithie thaburi 57 kama 11 wegai tugeria iguru ria iguru ire riri waku ni ugie iguru ria thi yothe kimuratheka githoma itiria thoma tu maundu ma Ngai ni batie othe kĩrĩ gĩwetho ũratheka asa no reflect ria mundu athoma agithagia gathoma kiugo kĩũru
Riu ni Kinoro FM turago kunyitogeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai Jumapili ĩno yũkĩte kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa Gĩtengera Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ nĩ ũgoka ũcemania na memerekia wendete Kinoro FM na ũhoceria mũno na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩ aini a kĩgoco Helen Muthoni, Stella Wangari na Gianni Ndung'u, na ũhonegere mũtukanio wa nyĩmbo cia kũgoca nĩ DJ Mark George mũikari wa Gĩtengera na matũra mothe marigicĩirie. Nĩ tũcemanie PCA Gĩtengera Township mũthenya wa Sunday kuma thaa 4:30 cia kĩroko tũgoce na tũtũgerie rĩtwa rĩa Mwathani twĩ hamwe ithuothe nĩ tondũ rĩtwa rĩa Mwathani rĩtwa rĩa kũgocwo makĩria. Noe ndakuona ngagĩa appetite we kidathi tabura andũ mwena ũcio wĩna andũ maruga me mitambo-inĩ ndĩna andũ me mitambo-inĩ me haha ũguo gweta arĩa mako my comment ngona mũndũ gwĩtwo Mathaniu arauga Furaje ona ndakoragwo geka mwana koru na maneka mwana kerũ mũndũ gwĩtwo Joseboro Ruth Joro kuna mũndũ wetwo Brayo Stinger mũndũ wetwo Mwagi Grace Annie Cool na mashabiki makwa mothe na andũ arĩa makoma manifolowete kũrĩa mũno gwa Facebook ngakena mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na niĩ mũrĩngĩ mũno na mũno wa TikTok mũrĩngĩ mũno yes ngona mũndũ gwĩtwo Mary Joki Ruth Masharia ngona mũndũ gwĩtwo Mary Garoia mũndũ gwĩtwo Dikare Paris Jerry Beth Dicho Nyabu Aireri na mũndũ gwĩtwo Shiro Shikamotho mũndũ gwĩtwo Faith Maina yes wa kuma kore ugo Deya na mũndũ gwĩtwo Soft KE Regina Martins Elizabeth Wajiko aina ingĩ ma followers mako the ngamugeithia ũkũrĩa mũrĩ na ngakena mũno tondũ wa kũnyitĩrĩra asante kama nĩthiĩte kwĩ Jomo email mũndũ anyandĩkĩra message hate na sade ũgetua mũndũ kanitha-inĩ ndũkana tũcambithie please ona nĩ ngoka from Eldoret Njoroge tũrũkandero we ngocambithanagia nĩguo wagĩrĩte thutha ũyũ imagine ũkĩte wega Alex Wajami Bishori nĩ atũgeithia njũgona wa Thuri Bob wa Makomboki na wĩtĩkia Furaje the by the way nĩ star Tamakania geithio nĩ Jorodani maita mũgwanja wĩthambe andũ mendaga atĩa Beatrice aya best kasemani na mũndũ gwĩtwo Alex Wajami mwena ũyũ o haha aka mũndũ gwĩtwo Gotho kana mwene Nyambari ajira jamũgeithia Joy mũno tena sana mũndũ gwĩtwo Mwatha wa Makomboki ajira ndo haha Martin Karugo wakagwathi ajatu hamwe mũno mũtambo-inĩ Kariuki Muzovi wa Kathambi ũrĩ mwena mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwe na Recho Janga achinira makiri mĩtambo-inĩ mwena ũyũ makĩgatũthie hamwe kũihũria ciahande wega thaa cia gũtigana ama Vupu Joy kuna mwena wa Facebook live nĩ turamwona mũrĩ thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria na no wega tũkorwo tũkĩmũtambũra tondũ ti ũndũ mũhũthũ mũno makĩria by the way gũkorwo mũtũroreire na njĩra nene ũguo mũno makĩria. Thank you so much Ngai moyo aro mũrathima kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo Facebook live YouTube live mũndũ wĩtagwo Maston Gitao Javia Chicha mũndũ wĩtagwo ciathiĩ na kũrĩ Mwathani comment ici Ngai Mwathani wa kĩrĩndĩ nĩ ciora na nĩkĩo nyendaga ĩno rĩrĩ karora ũguo ikahora mũndũ gwĩtwo Joyce na kuona tena sana mũndũ wĩtagwo Trabel na kuona tena sana thĩinĩ wa mũtambo mũno makĩria. Simon Mushai wa Moro nĩ ndĩrakuona mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Shika Deya nĩ ndĩrakuona mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Naomi Mwangi Nduti Githumu Kandara twe mĩtambo-inĩ mũno makĩria Mike Njoki kama kawaida kũrĩa mũno wa Facebook live ũgatukinyeria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 15 gũkũ kũrĩ mũtambo wa Kinoro FM. Good evening.
Ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana kũnyua Ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie Njũgĩ atĩ na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩmũcirie na ũũgĩ Thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga Rĩrĩa ndatũire ngũhĩtago ĩndĩ Kĩkwĩrikagĩrĩria mwanake ndũkanige Karata kwa monaga kae wangorokirie Ithendo nduĩrĩire kamahona ndimenye Njũgĩ atĩ na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩmũcirie na ũũgĩ Thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga Njũgĩ atĩ na niĩ atĩ njamba ndakuona na maitho Wenyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩmũcirie na ũũgĩ Mũini ũrĩa ũkĩrĩria mũno makĩria etagwo Joy wa Macerera tũkinyĩrie wega thaa 10 na ĩtigarĩtie ndagĩka 11 ũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana na by the way wanacihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Magavana kuga nĩ nginyagia thirikari nene rekererie kĩgĩna gĩa gũthamĩria arigitani a UHC kũrĩ thirikari cia matũra. Mũteteri wa ihoto Boniface Mwangi kũhũndũrwo bũrũri-inĩ thutha wa kũrekererio nĩ thirikari ya Tanzania. Na mũthikabu Joseph Ubatia kũria mũingĩ ũgĩe na ũthuthuria rĩrĩ DCI marathuthuria gĩkuũ kĩa Father John Maina Ndegwa. Wona cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ Aunty Fidelis nyeuka na mohoro macio kũrehere mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Raji gũkũ kwa Inoro nĩ tũheanaga rĩrĩ nona wĩna ndagĩka 3 tu hena kaũndũ ũngĩenda ũraigua tutinakũria nĩ tũgũbatie gũkũria Kondo mũgũbatĩte kũnjũria na mũthina njũria. Na nĩ tũtũ imenyi. Gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Tamaka mwanjũria ciothe. Ciothe. Pio. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe platform. Yes. Ũrĩa tũgoka waku nĩ ũgatũhe platform. Genete. Eni. Kigo ngenda gũtiga macambĩki sana youths arĩa hihi mareciria gwĩka content creation ĩno yaku kana hihi ũngĩmera atĩa kana mũndũ wĩ handũ ararigwo nĩkĩ angĩka ũngĩenda kũmwĩra atĩa. You gwenda kwĩra andũ especially the young people out there mũndũ ũndũ ũcio aiguaga wĩ thĩinĩ wake ũmũkurakuraga ũndũ ũcio kiu nĩ kĩheo na nĩ abatie ke tondũ ũndũ ũcio angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka take na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ gĩ thĩinĩ wake aĩkorwo niĩ ndirorio nĩ mama gĩtaũ na tata mũkami nĩ ũrakĩũrio no that is true yũkarume cũcũ wanyu ũrĩ kora tũthiĩ tutigĩrwo kĩrumi Uratathi tukarumia cũcũ itu tondu we nĩ ũrarumĩra mama gĩtaũ ai tũtioru ũmenyaga mama nĩ njĩke mũndũ ndageke ya mama dig deeper mũndũ ethengi ya cũcũ wao oh yes mũndũ gwĩtwo Jomo Ndika na kĩũria warigwo niĩ no ũkenangenete mũno gũcemania nawe brother thank you so much na gĩthũngũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kando rĩ no ĩgwatie ngĩ koguo ũrathiĩ na mbere na talent yaku na content yaku rĩ nyita kamũndũ kangĩ na hau ũkonie njĩra negũkena no nyende makĩria ndĩtĩagĩre ũndũ ũcio onani akĩrĩ nĩguo bas hena andũ warigano nĩ kũgeithia mĩtambo-inĩ
tamaka hena andå itanageithia mä tambo-inä mageithie no nyende kå mageithia 1 2 ndikä nä ngå må ririkana mageithie na ingĩkorwo nä ngå kä må riganä rwo må kä njohere nä ngå rirä iria må no kå må geithia mä tambo-inä nyambe ngeithie maitå må njiari mami witå ekå rä guo mwena wa ndeia nyina wa maina ageithä ke må no njoke ngeithie andå arä a makoragwo mandambå rä te kå rä a må no ngå må geithia mwä ina collective way mwena wa Facebook ndå rä må må nä followete akina Shika Ndeia andå acio othe na ngeithie ma sis makwa na mabratha makwa nyambe ngeithie maicu witå ngeithie må ndå gwätwo Bethi witå na ngeithie Siko gaitå na njoke ngeithie Toni andå acio ngeithie kai inyuothe tafadhali njoke ngeithie må ndå gwätwo Happy Maina njoke ngeithie må ndå gwätwo Bernard Mwangi is my camera person tuoka nake nginya kå ndå gå guo kwa Inoro TV Inoro FM Inoro FM ana tå tå ranwo TV-inä by the way tå ranwo kå rä wa Facebook live koguo ikon ndara kå mageithia to yo nä angä athiä kå hå rä ra na haha nja that is true twakera må ndå wa gå tå cerera till next time na nä ndamä twa gwä ta rä ngä kwena må ndå itanageithia na no gå thiä kå re thä na å rä ku kegeithie nyina wa ciana nä ageithä kä o kå rä arä we katakiri ritwa kegeithie nyina wa ciana etagwo Linjiro ageithä må no thengio nikio uri Happy Maina aragikena ebunjo muno yo ni cia kiarakena ni tondu athekire yakui kugwa rungu rwa metha. Thank you so much ndo gutucera mundu gwitwo Jomo, let's go home. Bas tiro tangaja gatho cia manya muthikiriria ni ukorwo ati we ni ucagurite mutambo wa Inoro FM. Asante sana. Ona ucio no muthenya jitagwo Jomo Wanyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you, twakena rucio ni muthenya wa Friday na ukiririkana tuna mundu wetagwo MK0 na Fresh Ken. We see you tomorrow by the way. Na Ngai wa mwero kurathima no gina hwaini mwega team show na waona huku wana makirikiria gukingira munyitana na ginya ciri hande wega thai mucia hwaini tucokagia gatho cia mwanya muno makire ndo guterera kana guthikagiriria mugambo kana Inoro FM tugagane mucie wa Tugi na Otana. Have a good evening. Na gugithia goguo ri utangire guo ndi igire kuga atiriri ni anjika kaundu karia nyamu ino pole irari irano na tukiinoka twatigana nayo. Bye bye, see you tomorrow. Kivoi sawa tu mine ngori ngathenge oi na ekioru ororo ruengoro ndo mamare masaria ine oi kinambori ya gukakogoro ukona wagikinya banga oi ndo cio ndwari wendi wake kekeboi keboi nandare ababa na maitu kekeboi keboi kaireta mae meiro toine injinia mogo ureo Kajiado kava Murang'a Lekioma keboi iria geitire na ndumo oi abako jambori na roa kiregana ketana ndoa oi geteo tamereo yange tania kiurata dhamberi oi ikarare mwaki gekene keboi keboi andare ababa na maito gekene keboi keboi aireta mae meiro torine keboi egiria maithori oi yao mandere mote tombaga aikira kwe mondo moru oi nakamendoro taya itira endire ngombe agethora moko awayo getigwo ta mote wa isembe gekene keboi keboi nandare ababa na maito gekene keboi keboi oireta mae meiro torine Ora gavito Director Wasabe Eidelia Gasoki Engineer Yesu sondendaga kunyona oi Ole ndati wonde maito Anganire na kiuga nayo oi Ego ya maite kande kwenda Ukagwire dhene kota oi Sosone itiere gesinga gekene keboi
keboi andare ababana maitu keboi keboi ira tamae mairo torine keboi wandi toragia mogambo oi watumia ni anjoire irore ore mindire gwakwa kwega oi ate tondo nde wa mero igoro na manda mandito irie thayo oi igokira moku ore inie keboi keboi andare ababana maitu keboi keboi ira tamae mairo toine manda mwasunta eideria pogwa mono ena prokaras ore wale kareni kariokie ewa kwandi toragia mogambo watumia ni anjoire irore ore mindire gwakwa kwega oi ate tondo nde wa meo igoro na manda mandito irie thayo oi igokira moku ore inie keboi keboi andare ababana maitu keboi keboi ira tamae mairo toine keboi keboi omaito no keboi ore mindire gwakwa kwega wasoso no keboi gwakwa no keboi ira tamae mairo toine keboi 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 oh no mutare Inoro hwaine magavana kuga nĩ nginyagia thirikari nene erekererie kĩgĩna gĩa gũthamiria arigitani a UHC kũrĩ thirikari cia matũra. Mũhũranĩri ihoto Boniface Mwangi kũhũndũrwo bũrũri-inĩ thutha wa kũrekio nĩ thirikari ya Tanzania na mũthikabu Joseph Batia kũria mũingĩ ũgĩe na ũkirĩrĩria DCI magĩka ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Father John Maina Ndegwa. Ithuĩ tũngĩenda kwĩra thirikari nene mũrigo nĩ wanyu angĩkorwo nĩ mũrĩ marehe kũrĩ counties. UHC staff nĩ mararuta wĩra mwega, nĩ mandĩkwo ũrĩa magĩrĩire na nĩ matige gũtreatwo ta matarĩ Kenya. Tumepata ufahamu kwa bibi ya Boniface Mwangi Njeri kwamba Boniface Mwangi ashawachiliwa. Kile marahagirite Tanzania ri na kile marenda kuonia Tanzania ri. Ona Tanzania ĩromoria twina watho na twina sheria. Ko sheria citu cirauga atia? Cia Kenya irogo, cia Tanzania irauga atia? Mundu uko ena thira wa mundu timehia. Na mundu aiko ena thira wa mundu na thira wa thirikari. Thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩgĩũka yambĩrĩria gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo na njĩra ya auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria. Na andũ aya marenda ng'ombe iria nene. Nĩkĩo ona matiramaka kana nĩ ng'ombe ciarire ya gũkamwo ng'ombe manene no matiratwara cia gũkama marathiĩ gũthĩnja. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ arekereirio kuma kũrĩa arahingĩrĩtwo bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Mwangi akoretwo atekũmenyekana kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa marĩ na ahũranĩri angĩ ihoto mathire bũrũri-inĩ ũcio kuonania ũnyitanĩri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu na ũrĩa ũracirithagio ĩndĩ magĩtuĩka a kũnyitwo.
na huraniri hoto maugite Mwangi ahundurirwo guku bururi-ini na guteo mukira-ini wa barabara mwena wa Ukunda kuria riu arikitie kunyitithanio na family yake na guthamirio thibitari niguo athurimwo. Mimi naitwa Odhiambo Jiro, mimi ni mwanaharakati na leo tulikuwa tumekuja hapa Aga Khan Walk kusurutisha serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania kuachilia uhuru mara moja mwanaharakati mwenzetu Boniface Mwangi. Na tumekuja kwa wingi sana leo asubuhi, lakini tumepata ufahamu kwa bibi ya Boniface Mwangi Njeri na Hussein Khalid ambaye rafiki karibu kwamba Boniface Mwangi ashawachiliwa, lakini bahati mbaya ni kama alitekwa nyara sababu huko Ukunda. Inamaanisha serikali ya Tanzania imekuwa kama wahuni ambao wanateka majirani. Bibi yake Njeri na marafiki Hussein Khalid wameenda kumchukua ili wamkimbize hospitali. Kiumia-ini giki gikundi kia a Kenya aria ni hamwe na mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua, uria wari mucirithania munene Willy Mutunga, ahuraniri Hotolin Nguni, Hussein na Hanifa Adan ni magirireirio kuingira bururi-ini ucio na makihundurwo guku Kenya. Na mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu aikari ni marutete mawoni ngurani, amwe magikumithia ikinya riri aria angi makiuga a Kenya matibatie kuingirira uteti wa bururi ucio turigainie. Hau ni turahoya athamaki East Africa onoko ni mucemani wao wenyewe metio magere kuhoro guti muhoro wa kunyitanyita andu atongoria opposition na hamwe na activists tondu kiria tungiuga democracy kuna no mwaka iture kuhoro wa activist umuhimu wake ni kwari niwe mugambo wa mwananchi wa kawaida na tutagire na andu acio yo ni tutagucokia andu hindi ya andu matahe wathani wa wari ku na tutingienda gucokia ona jirani makirwa ri mundu ndamba gutengeria mutwe tondu thiaga ringi magakugaruruka ni ndanathi cira ugakora ndagika mucio ngigaruruko ndirenda mutumia uriku so kiria maragirite Tanzania ri na kiria marenda kuonia Tanzania ri ona Tanzania no moria twina watho na twina sheria ku sheria citu cirauga atia igu cia Kenya irogo cia Tanzania irauga atia kugo maundu maingi nitutigaye gutengerera tutiuga ni wega kuhinyiririo kuma na hinyiririo no muna ikarie mucene kwao ni arwe na thirikari yako. Thirikari nene no ithiete na mbere na guthingatwo irekererie kigina kiria gibatie kuriha arigitani aria mandikitwo rungu rwa mubango wa UHC. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga uria ningi nowe munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana augite ni uhoro wake hakuona arigitani aya makiaga kurihwo taru nao thiini wa thirikari cia kaunti kuona o mandikirwo na njira ya kandarathi. Tukakira waziri Duale tukamwira waziri arutia ya wira ni yaku arutia ya marutaga wira guku kaunti no ni yaku niwe wa mandikire we ni wewe na contract now public service niyo ina current contract nayo magarurirwo wa mawatho mao ikiro iria mandikitwo kuringana na uria kwandikanagwo nigetha angikorwo na thio mwaheagwo 70,000 guku county uria twandikite na uria wandikitwo ni thirikari nene uyu wa UHC ni atige kuheo 40,000 ni contract ni garurwo ni thirikari uyu amandikire icoke moe imandike yenda tondu ni yakeigereire murigo wa gutuma counties ri itige gwira counties cimandike tondu counties ithiete na mbere kwandikana onao marikuo. Aritie hindi no arigitani aya makoretwo magikanirio ni thirikari cieri kuria thirikari nene ikoretwo ikienda mayukio ni county. Ninde Kahiga ugite kungikinya arigitani acio ni mekuoyo ni thirikari cia matura, thirikari nene kubatara kumarekereria mari hamwe na kigina gia kumaramata. Arigitani aya makoretwo magomete makiuga gutiri mundu urenda guthikiriria makaya mao megie kwandikwo maria makoretwo namo kwa ihinda iraya. Ithuĩ tungenda kwira thirikari nene murigo ni wanyu angikorwo ni muri marehe kuri counties muthondeke kindu gitagwo conditional grants kana mbeca icio transfer kuma o kuria ikirio mwena wa counties. Mugirora mwaka turauga atiriri turenda counties iheo bilioni 456 mbeca icio tunginengerwo no tuhote ko deal na component yo ya UHC kwarema 3.5 billion ni irehwo cinengerwo counties nigetha counties ihote kumandika na ni turauga matiagiriire gukorwo makihatiririo uguo marahatiririo. We are standing with the UHC staff kuga UHC staff ni mararuta wira mwega ni mandikwo uria magiriire na ni matige go treatwo ta matari Kenyan. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni rutitwo mahitia ni akomboria nyumba cia kanjo
kumana na mutugo wayo wa gutumaga nyanake ciithaite kumaruturura nyumba-ini icio riria mararandura thiri. Maugite nyanake ici itigaga ciathukangia indo ciao. Aikari mwena wa Kariobangi ya muhuro nio aica ikuhi kuhahithio ni nyanake ici na iria rungu rwa urugamiriri wa maobitha kanjo maramarutururire nyumba-ini icio. Aikari aya makienda kwambikwo mutaratara wa urihi wa mathiri ma nyumba icio. Riri tiria mbere thirikari ino irahuthira nyanake kuhahithia aikari a nyumba ici. Kiumia githiru aria maikaraga nyumba-ini cia kanjo mwena wa Ngara hamwe na Woodley magikora hatikaini oteno. Sam Njuguna ni wori na ici. Muingi mwena wa Kariobangi ya muhuro guku Nairobi na aria maikaraga nyumba cia kanjo riu matigitwo magitara hathara thutha wa nyanake kuhithukira micii ino na kwigwatira indo ciao na kigwatio gia kumataha ni undu wa mathire ma mbeca cia nyumba ma ihinda iraya. Maina wa Gicohi na Brian Kimani ni aikari mwena uyu. Mundu uko ena thire wa mundu timehia na mundu aiko ena thire wa mundu na thire wa thirikari ya bururi ungi ndigi ukayambire ukagwetia andu na njira ya kuya indo na njira ya auction indo cia andu mathiaga magaikara thi makaraniria nigetha murikanire thire ici wakwa ni wa mbeca ici cigana ndurarega ukariha kuringana na mukurikanira na agiko no muhaka uthie indo ciaku itibati gwetirwo mikora yuke oe wathi kuira itha weheria indo ciaku ukahora. Sakaja anatutumia goons wakuja evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Morotete thirikari ya Governor Johnson Sakaja ni undu wa kumatumira nyanake kumahithia micii-ini yao, makiuga kuri na njira cia gitio cia kumetia marihi ma nyumba icio, haha na magikirira nganja nyumba cia thogora wa thi na iria thirikari ikoretwo ikirira a Kenya. Anthony Mwasa na Michael Githua ni aikari mwena uyu. The government is talking about low cost housing. Hata hizi nyumba wanapea watu, maybe mtu akikuja ashindwe na kulipa, will they do the same problem? They take the same cost of. Shida yetu kubwa ni magun wale Sakaja ametuma, na hiyo hatutakubali. Hawezi leta receipt jana unatuambia 24 hours ulipe 50%. Mendekithietie kugia na mutaratara wa gitio oro hamwe na mandekanire ngirimiti ya uria meguthie na mbere na gukinyaniria urihi wa marihi macio. Maya maroka riri thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Governor Johnson Sakaja ethiete na mbere na mutugo wa kuhahithia akombori a nyumba cia kanjo. Kiumia githiru ni marutururire aikari a nyumba ici mwena wa Ngara. Walikuja wakatupa kwanza notice kwa makeja Tuesday, Thursday ndo wameamka. Wamekuja na pressure kwa makeja, wanatoa watu kwa makeja, wanatoa vitu zao kwa makeja, wanatupa nje. Mutugo ta uyu no guratungirio ona aikari itura-ini ria Woodley guku Nairobi. Ende thirikari ino ethiete na mbere na gwitetera na gukinyiriria hari bata wa aikari othe marihe marihi ma nyumba icio. Muoroto-ini wa kuhotithia thirikari ino guthie na mbere na kungania kigina gia kuigana gia gukinyaniria motungata kuri muingi. Redia Mathia ni abitha murugamiriri wa nyumba thirikari-ini ya Nairobi. And if then it's not possible for them to pay their rent, we need to terminate our relationship so that we can get people who are able to bring the full value of those estates. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kariobangi ya muhuro guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Batia ni athingatite muingi ukorwo no kiririria riri maobitha a mbuto ya utuiria DCI marathuthuria gikuo gia fatiri uria wiriga gukorwo atetwo mukira-ini wa barabara. Batia ekoragia igongona-ini ria mathiko ma Father John Maina Ndegwa na uria uratungataga kanitha-ini wa Gatoreki wa Igwa Miti. Igongona riri riuma ihoero-ini ria Table Hill gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok. Na Fatiri Maina akuire muthi wa aramithi kiumia githiru na njira itakurikanite wega kuria akorirwo atetwo mukira-ini wa barabara ya Girigiri guka Nairobi na akihonokio ni andu a wendi mwega indi agicoka gutuikana kumana na nguraro iria ari nacio. Kuna haraka sana, haraka yenu wakati mwingine haina ukweli. Ningeomba msiwe na haraka ya aina hiyo. Hata sisi twajua ya kwamba twahitaji ukweli, na hiyo ndiyo sababu hata haya mambo tumehusisha DCI na wale wengine wanahusika na mambo haya, ili tujue kabisa ni nini, ikiwa ameuawa kwa nini. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni atetete ni kiraugite ni wagi wa tafarira cia uthi wa na mbere ward-ini ya Rwai Kasarani guku mucii wa Nairobi. Ni thutha wa gicigo kiu guthii na mbere na gutigwo na thutha hari mibango ya uthii wa na mbere iria irakinyanirio ni thirikari ya kaunti ona thengia gukorwo ni ward iria nene makiria guku mucii uyu munene.
na makaya ma Sifuna mokite ririo na muingi wa gicigo giki ukoretwo kiorota Governor Johnson Sakaja makiuga ni amatirikite Jathani Kamau no uramurika makaya maya. Thini wa shikiro cia bunge ya Senate, Senator Edwin Sifuna ni ashakaite ikinya ria thirikari ya kaunti Nairobi guthie na mbere gutirika wadi ya Rwai hari tafarira cia uthii wa na mbere. Augite thina wa mai na barabara uthiete na mbere gukorwo ri gitango kinene kuri aikari guku magicungirwo kuruta mbeca cia muhuko kuruta wira wa tafarira iria cibatie gukinyanerio ni thirikari ya Sakaja. There are no roads that have been built by the county in Rwai Ward. There was an attempt, he told me, to do a road called Kanisani Road, and about 387 million shillings was allocated. 3 rainy seasons later, Honorable Speaker, that entire thing was washed away because he did not have the resources to be able to complete the road. Senator Sifuna ugite waki wa thoko ya Kahawa West ni rugamite na wadi ya Roysambu ndiri na tafari ya uthii wa na mbere thibitari wa Maruru yuri hatikaini ya uthinikana kiama ikona udiri matura maya ona mo mathiete na mbere gutirikwo hari uthii wa na mbere. Augite thirikari ya Sakaja erego ati gucerithĩrio kwa ukurekererio kwa mbeca kuma gwe thirikari nene hamwe na wagi wa indo cia ukinyaneria tafarira icio. That the situation in his ward is so bad that private people have decided to fund county services, that they will ask for the county to give them a tipper, a lorry, those machines that grade roads. They will fuel themselves. Honorable Speaker, are we really in a situation where private money now has to be sourced for us to be able to undertake services for our people? It is such a shame. Aikari a Rwai magĩtongorio nĩ Richard Muragori, mũtongoria wa Kasarani CBO Group, makoretwo maikaya kumana itura rĩrĩ gũtirikwo nĩ thirikari ya county. Tuhuthagira indo citu gutura mabarabara, tuhuthagira indo citu gwika maundu maria tureka so far nginya county o yenyewe tutimionete igitwikira maundu tondu ona thoko turi aciari itu ni maingatetwo haria marendagiria ni gukorwo ati nginya tutiri na thoko. Maugite ikoretwo ari kinyurori kuri aikari kuna thirikari ya county rutaga indo cia uthondeka barabara mwena uyu guku nao magatigwo thina-ini. Bara zimekuwa shida huku, hata ukitembea tembea huku ni matope, hata wezi fikiri uko Nairobi. Barabara kuongea ukweli hiyo nayo hatuna. Hiyo huku kukinyesha tunaumiaga sana. Ukiingia kwa barabara wazazi wetu wanauzia kando ya barabara. Ile hata ni ugonjwa itakuja kutoka Rwai. Juu kipindupindu tunaigojea sasa. Ndio hiyo maji inaenda kwa soko inakwama kwa hizo drainage hakuna. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Na muthia muingi wa itura ria Fathi Kimende gicigo-ini kia ubunge kia Arari ni uhofaneirie ekwirwo a uici wa ng'ombe na macina ngari iria gukuite ng'ombe icio ekwirwo eri ni mahotire gwithara thutha wa gutiganiria ngari ino kuria muingi hotire guthara ng'ombe icio na ni giko giukite riri gukoretwo na makaya ma wongerereku wa uici wa ng'ombe kuria ekinaĩ marono ha ng'ombe cia gukamwo magacithinja na magacoka kwendia nyama cia cio buciri. Charles Gikuga wa Kariuki ni uri na ici. Muingi uria uma na matokoya ni mamundirie ngari imwe mwaki iria yuma na ekwirwo a uici wa ng'ombe itura-ini ria Fathi Kimende na kuhonokia ng'ombe igiri iria ikuyitwo na ciuma ngari-ini ino iri thabari-ini ya guthie kwendio. Ritwa rĩakwa njĩtagwo Waruingi wa Mbugua, kumĩra ũguo kuinuka tuona ng'ombe ikurũkĩtie ũguo magũrũ. Twaimania nayo thutha twathiĩ nginya harĩa reflector-inĩ harĩa tuona ngari ĩno niho yuma, tuona ngari ĩyo yuma nĩ kuohetwo ng'ombe ĩngĩ hau thĩinĩ ĩmwe. Twamĩrũmĩrĩra ũguo ngari ya kũra, bonnet boot yahingũka, herori tũteithirie hanini ya mũrũmuka yona nĩ ng'ombe yoka yatũhĩtĩrĩria ng'ombe ngari ĩno haha na andũ acio mora. Iyo ĩngĩ twacoka twaikũrũka hau kĩara niho tũmĩkorire yoherereirio. Muingi guku urakaya ni guthinio ni aici a mahiu aria maratua kiugo na gwithara na ng'ombe cia gukamwo iria irathinjirwo githaka na nyama ciacio kwendio bucĩrĩ-inĩ itiganĩte itukanĩtio na nyama kuma ithinjĩro-inĩ. Koguo uici guku ni muingi na andu aya marenda ng'ombe iria nene. Ndikio ona matiramaka kana ni ng'ombe ciarire ira ya gukamwo ng'ombe manene no matiratwara cia gukama marathie guthinja. Uguo na ici guthiaga guthinjwo. Maturire marima mere kiugo kimwe gikoragwo na ng'ombe nyinyi mori no aigua na matinatindanira na icio mathie matharia kingi kiria kina ng'ombe nene koguo marenda ng'ombe iria nene no anyita tondu tutu tunini hi tutire na bei. Kumana na uici uyu kwehiriria matura-ini maya arimi riu mayukitie njira ciao kiumbe iria kuringana nao ni iraciara matunda makigwatia borithi matikoretwo makiigĩrĩrĩka uthuthuria-ini riria kwanyitwo mikora ona kana riria mahura riboti ikuruhanite na uici wa mahiu.
nĩ mũingĩ na ithuĩ tũthondekete na njĩra citũ cia communication tũtangĩtangatha andũ a mũrĩmo ũyũ maigua ũndũ magatũhũrĩra twĩ mũrĩmo ũrĩa na ithuĩ tũkahũrĩra mĩrĩmo yothe tũgokĩrania tondũ gũkũ gũkĩiywo ona gwitũ gũtirĩ na security ũguo ũtukũ wa ũmũthĩ niĩ nĩ hũrĩirwo Riu mendekithĩtie borithi gwĩka ũthuthuria wa aici aya kuona ngari ĩno nĩ ĩramenyeka na maratathi mamwe marĩa marutirwo ngari-inĩ ĩno marĩ na mũhũra wa mwene na mĩgendere ya biacara yake. Enda marute wĩra wa haraka wĩra ũtegũikara nĩ tondũ already hena evidence kana hena wĩra wa mwene ngari na ũrĩa ũtigire document ngari-inĩ na nĩguo ona mũingĩ witũ na bũrũri ũgĩe confident na borithi citũ na thirikari itũ. Patrol cia borithi cikorwo cigĩkĩka matũra maitũ tondũ nĩ mamenyete piũ atĩ gũkũ ng'ombe nĩ iraiywo na gũtirĩ mwenya gũtaraiywo ng'ombe. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kĩmende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Para